Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndakenera Ngai ni tondu wa breakthrough ya mahoya, tondu Ngai ni atuhete migambo miega ona itari na macini ici ni kumuinira. Hallelujah. Tondu ni kuri andu aingi muno makomete mari arwaru maroria tu na ari korwo monaga thauti kanini tu ga kuinira Ngai, no nie ndingeinira Ngai tondu gutiri na macini. Haleluya. Mwito uria twititwo ni ukirite hau. Haleluya. Twititwo mwito wa haraya, na niguo Paulo aragia horo waguo thiini wa ibuku ria Thessalonike ati ni njititwo na mwito wa haraya. Nijitito na mwito wa haraya, mwito uyu niguo riuka ria mbere uria rikariuko ni atheru othe oimite minyama raini minene mataigana gwithukia na andu anja. Haleluya. Mwito ni wa haraya Ngai atwitite naguo, na kuoguo breakthrough ya magegania ria yathie na mbere thiini wa nyumba ya Ngai. Ngai aro murathima na mwike maundu mega na mautugi. Haleluya. Tutituragio ni maundu Haleluya. Tutituragio ni haleluya. Tukugoca Ngai ona tutari nacio. Haleluya. Nacio kana tukugoca Ngai nacio na tugacikenera na tugacirathimithia na tugacihoera. Haleluya. Tutikugoca Ngai ni undu wa ndarama, ati gutari ndarama ndungikinderia wira-ini. Haleluya. Tukugoca Ngai tondu ni atuhete ndarama cia moko. Haleluya. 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 Ona ngikana ingira thiini wa nyumba ya Ngai tondu ni wetirwo ni Ngai na ni wamurirwo, ndukana tare kana murieri kana we wiki. Ingia katika nyumba ya Bwana, anza kuomba, anza kuimba, soma maandiko, wirutire uira tondu ni we weti. Andu aya angi ni ngwataniro Ngai endaga gutuonganiriria nayo tondu ni igaga heri na atatu. Ngai ni arekagiriria roho wake na ni ohoranaga ki ni ohoranaga ukombo. Haleluya. Koguo ndukana make riria mimero yaku irora ni tondu wa kwanirira Ngai uria ukumbite. Makaga riria irora ni tondu wa homa. Haleluya. Ndukana make riria moko maku maratura ni kuhurira Ngai ihi. Haleluya. Makaga riria maratura ni tondu wa kurwara. Haleluya. Jesu akumio. Ndakenera Ngai muno makiria mahinda maria tuguthiaga na mbere na kuhoya. Uria Ngai eguthiaga agituteithagia agitutongoragia na mahoya ni iguru ria bururi witu, ni iguru ria wira wake. Twambiriirie na horo wa wira wake, twambiriirie na gwitherithia, gutheria nyumba ya Ngai, kuneana wira wa Ngai, na twambiriirie na wira wa Ngai. Tuona wira wa Ngai ni wira wa Ngai uria tuhete unyitanite kinya mawira maitu maria turutaga maria tuonaga gia kuria kana itiguo twa mahoera na twa mathaithanira niguo. Nake mundu uria utegukinyite nyumba-ini ya Ngai hindi iyo ri na ndari na thiri ya guthaithanira wira wake ri egutura igaga atia? Egutura igaga ni menetwo wira wakwa na ndutheremaga ona ndutaga wira na gutithia na mbere githe tiguo tondu ni ahitukirwo ni muraika uria kurutaga wira uriku. Koguo guka nyumba ya Ngai tene ni kiama na ni kirathimo tondu kiria oyaga ona mundu ona angiuga umucokerere maundu maria maguthiaga na mbere na nyumba ya Ngai ndungihota gucokerera mundu exactly tondu hari kiria Roho Mutheru akugaitheirie na woya. Haleluya. Jesu akumio. Ngakena ni Ngai ni tondu he rwimbo nguiguaga hindi yo kuma na ihinda riu ria bururi, ihinda ria wira, mawira maria Ngai atuhete. Ngoiguaga rwimbo na ngaigua maandiko thiini wakwa na nikio ndaiga twambe tuikare thi hanini
nigetha tugayanire undu ucio tunogoke hanini tondu tutingigĩtinda turugamite kuma rucini rĩrĩa gũkĩire nginya hwainĩ githĩ itigua andu a Ngai no nginya tukaina maru hanini tuthikĩrĩrie Ngai ũrĩa arenda na ithuĩ nĩguo rwĩmbo rũu rwĩ namba 373 rũrĩa rũinaga ũhoro wa mũtunda nĩ wahandirwo na ndingĩthũra kũinithio tondũ nĩ ndĩraigua ngĩkena nĩguo. Mũtunda nĩ wahandirwo nĩ Mwathani bũrũri ũyũ, bũrũri wa ngoro yakwa, nĩguo ndĩraria ũhoro waguo, ngĩhimbita itunda rĩaguo, ũnagana nganyotoka, ngaraũka ndĩ na hinya, Roho Mũtheru angĩte mbere, wĩra ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa, na ndũngĩmenywo nĩ mũndũ, nĩkĩo ngenaga makĩria, nĩ ũndũ wa Jesũ mũhonokia, nĩo mũthuri ngwĩkinyĩra, ũthuri wakwa ndũkaiywo, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ngaga ya muoyo, ya mwanake ndĩkinyĩra, wanake wakwa ndũkaiywo, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ngaga ya muoyo, yo mũtumia ngwĩkinyĩra, tumia wakwa ndũkaiywo, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ngaga ya muoyo, wĩra tuoithanirio, tũrĩ arũme na andũ anja, othe mũndũ nĩ ũgĩre, kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩa, na kwĩtana oro wa ma, twarĩ iruka gĩkundi, tuge Ngai nĩ mũhonokia, ngĩhimbita itunda rĩaguo, ũnagana nganyotoka, ngaraũka ndĩ na hinya, Roho Mũtheru angĩte mbere, wĩra ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa, na ndũngĩmenywo nĩ mũndũ, nĩkĩo ngenaga makĩria, nĩ ũndũ wa Jesũ mũhonokia, nĩ mũthuri ngwĩkinyĩra, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ngaga ya muoyo, rĩa mwanake ngwĩkinyĩra, tondũ thũ ciaguo nĩ nyingĩ, na itiendaga ngaga ya muoyo, rĩa mũirĩtu ngwĩkinyĩra, nĩ mũtumia ngwĩkinyĩra. Haleluya, ngakena ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, ngakena nĩ kũrehwo nyũmba-inĩ ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ, ngakena nĩ kuonganĩrĩrio nawe, tũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe, tũtiranĩrĩre twĩ ngoro ĩmwe, tũtwarane twendaine, tũthiĩ tũkĩaranagĩria ũhoro wa njĩra ya Ngai, tũthiĩ tũkĩaranagĩria ciugo cia muoyo, na nĩgetha tũmenye thũ itũ ĩtuoheirie ha, kana gwĩkinyĩra gũkũ ndĩrekinyĩra rĩ, gwĩkinyĩra atĩa nĩgetha ũthuri wakwa ndũkaiywo tondũ thũ nĩ nyingĩ. Haleluya, ngwenda tũthiĩ nawe thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri
13 Judges kana Waamuzi 312 buku ya Gikuyu na njokie ngatho muno makiria ma muno nyihite muno ndi mbere-ini ya Ngai na mbere-ini yanyu ona gwitikira mwito wa kwirwo ndungata ya Ngai ikanira na ikaiga ina ranji na ciana citu citiganite na tukoya jukumu ya kuhingia uguo tondu we ni kuga igire no guthi gwetha kana guthi gucaria gucugurikira andu acio ni wira witu koguo wothe urutite wira ucio Ngai akurathime wothe urarutire wira wa kumaserve kumareithia ngakenera Ngai ona uria utakinyite na ni arari guku akinyirirwo ni ngatho icio haria ari gutungata Ngai ti wira wa tuhu ni murarutire wira urangenirie athuri ni murarutire wira mwega Ngai amurathime ndirathiaga ngakora okona na uguo noroguo wiriririo wakwa rari kona na nindiraritio uguo na ngaiga kona ikorwo na muthuri turangire ciana citu maraika amwe marakomaga nginya kuria nja aria angi magakoma uguo aria angi nginya guku thiini magakoma na aria angi magaikara meiguite Ngai amurathime muno gutungata Ngai ti wira wa tuhu wira uria murarutire ona moima guku tuku muraimire murikitie wira nginya wa guthambia nyumba ya Ngai gutheria maundu mothe kurogota maundu mothe ti wira wa tuhu ni tukurangira wira ucio na ithuĩ tuonaga ati to ni kwero kwina ranji ya ciana icio tutiguka tutikwenda kumenya wira uria urarutwo tutiguthi kumacaria ithuĩ turi a Theophilus na tuona thina ni tuguteithio ni Theophilus micemanio tutiguthi Theophilus tutikuruta wira wa Theophilus ithuĩ turi a Theophilus haleluya ndio mutumia ngwikinyira tumia wakwa ndukaiyo tondu thu ciaguo ni nyingi na itiendaga ngagaya muoyo haleluya oneyo no thu ya gukwira nie ri itakiri mwana ucio ngugithi gwika atia tondu na tutinakirwo tugiuke tukiruge ri Bishop ne ena mbeca ni kwandika arugi irio igoka nginya ipake ithuĩ ndirathi kugira kiona ndirathi gwika atia haleluya iyo no thu haleluya tondu ni njui andu aingi tutikoragwo wira Saturday nima tukoragwo tuhurukite nogo niguo tukoragwo tukihura nguo citu no ni wega kuoya jukumu woe jukumu umagare uthie wike uria werwo wike uria wathwo werwo uthie ugacarie ciana umarehe haleluya onoko ringi no ugithie ukiumirwo ni gathabari haleluya kuri andu maromeirwo ni gathabari akwi matire guka kanitha tondu aria ageni aria mararikanire ni matirire haleluya thiini wakwa ndiraiguika kwina undu ndiranyita thimu ndirahurira omwe ndamuria kotaroka riu uraiga atia pastor ithuĩ na aria turari nao tureranite ni matutiririe ithuĩ na turaigua gutira ndamerokai ni murutire wira uria wagiriire we barabaria imuke thiini wa nyumba ya Ngai haleluya maraigua matiganĩire maroka nginya Nairobi gutinda makiurura na mukari gogoro Ngai amurathime ucio ni wira mwega tondu Bishop anjurage Pastor Lucy andu aku mundu etete andu aigana we etete andu aigana nikamwira Kawangware ni maroka na Nisani athuri a Njathaini ni twaria nao ni maguthii Githurai na ni magoka na ciana niguo haleluya na githe matirokire tondu ni turathikire na turaruta we ucio ti wira wa tuhu ni igerio urageragio kana no umagare uthie nginya gwikira credit yaku kumacaria na kurikanira mukamacokaniriria magacoka makaimiria nyau haleluya no githe aria marathitwo matirokire Ngai githe ndaronire wihokeku wanyu
muongererwo uhotani na muongererwo ugi, muongererwo nginya irathimo, nginya biacara-ini cianyu, nginya muthenya ucio urorire wa ira, muongererwo. Ngai amurathime na mwike wega. Nawe uraigua nduri undu urekire tondu ndukiri muthure ukakirwo we wihokeirwo wira ucio, wiohere wira ni muingi, rucio no ugathi gwika atia, wathwo ni ugwathika. Haleluya. Koguo ndingihingiriria gikeno kia ngatho ngicokia ngatho ni wira ucio mwega. Haleluya. Wira mwega Ngai amurathime. Itukinyire ngugaga uguo tukinye, itukinyire. Nacio ciana cia Israeli igicoka gwika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova, nake Jehova agicirekereria agicineana moko-ini ma Afilisti miaka 40. Haleluya. Nigukinyaga handu tukamenyera Ngai, kana ciana cia Ngai kana utungata wa Ngai ukamenyera Ngai. Mundu akanjia gwikaga maundu maria monagwo mari moru ni Ngai, nake Ngai ndatigaga mundu uria wihitie ta atehitie, akineana ciana ici miaka 40 moko-ini ma Afilisti. Koguo ni kuri mahinda ona ithuĩ twĩkoraga nĩ tũneanĩtwo moko-inĩ ma thũ citũ nĩ gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Tondũ maũndũ marĩa monagwo marĩ mega, hĩndĩ ĩrĩa ndokire ngĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngĩamũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru, ngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩyo no roguo wathomeirwo watho, ũkĩrwo maũndũ maya nĩmo moru na maya nĩmo mega. Maundu maria moru ni riria waigua mugambo tocio no arekererio thie ugacarie, gutinerwo ng'ania niwe uguthi gucaria. Waga gucaria mau ni maundu moru maria yani maria matagiriire, tondu ni waingirire na ni ui maundu maria nao magika nake agika maundu maria monagwo mega ni Jehova. Gwathika ni maundu maria mega monagwo ni Jehova. Ngai agagutunyukithia kuri thu ciaku, waeka maundu moru agakurekereria hari thu ciaku. Koguo nigetha tugitire mugunda uyu twarikia kuigua ati mugunda ni wahandirwo ni mwathani bururi uyu, bururi wa ngoro yakwa. Haleluya. Tukurangira mugunda uyu atia nigetha uikare ukirutaga maciaro mega. Ngihimbita itunda riri ngariaga na nganyotoka. Haleluya. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo haha twĩkũranĩre maũndũ marĩa mega na marĩa moru monagwo nĩ moru nĩ Jehova. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ mwe wa Zera wa mũhĩrĩga wa Adani, nake etagwo Manoa, na mũka arĩ thata ndaciaraga. Nake mũraika wa Jehova akiumĩrĩra mũndũ wa nja ũcio akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, we ũtũire ũrĩ thata na ndũciaraga, no rĩu nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgaciara kahĩĩ. Na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩmenyerere ndũgacoke kũnyua ndibei kana kĩndũ ona kĩmwe kĩrũrũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, na ndũgacoke kũrĩa kĩndũ kĩmũgiro. Haleluya. Haha niho ndĩna bata naho verse ĩyo ya 4. Riria tuokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, twatũrĩte yani ndini-inĩ citiganĩte, tukiaga kũiganĩra tondũ gũtiarĩ na ũciari ũrĩa wagĩrĩire, nĩ ũthata warĩ kuo, nĩ twathatĩte, tũtiahotaga kũrũa tũbara twitũ ithuĩ enyewe nginya mĩĩrĩ-inĩ itũ, tũtiahotaga kũrũa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ, tũtiahotaga kũrũa mbara, twatitimũrwo hanini nĩ ndini, tukaigua ona tutikenda Ngai ũcio na tutikaria cia Ngai ũcio. Mbara ya tũnenehera ũcio nĩ ũthata. Ngai agĩcũthĩrĩria agĩtũma mũraika wake akĩra mũtumia wa Manoa nĩ ũgaciara kahĩĩ. Haleluya. Na kahĩĩ nĩ mwana wa kĩĩranĩro. Ũguo no roguo na ithuĩ twerĩirwo, na o mũndũ ndĩna manoguo
akiaririo na mugambo na akionio haria eguthie ni tondu uthata-ini no twaturaga turiragira Ngai na tumukayagira ati Ngai ungikanjiguira tha uhe kigongona kiria ndikuhoyaga na manaroho kiria gitari na unabii wa maheni kiria gitari na njukaniriro cia maheni kiria gitari na irumania yani tondu dini nicio kurumania. Haleluya. Na mutigeciria ati ona guku gutiukaga o andu a kurumania. Haleluya. Mokaga muno no mona oka gukurumia ndari na support ira mu support agaikara ngona ndari mundu ararumia na gutire mundu maranyitanira kurumia mundu ri tondu we wagereire umenye warutirwo ni Ngai kuria warutirwo na kwaririo ni muraika ni tondu wakiranira okirwo ni uguciara mwana wa kahi ni uguciara umithio uhonokio-ini ni ukurugama urugamirire andu anyu wohorani wonekane kwanyu ni ukurugama ukombo uria andu anyu maikirio ni iruka na irende na magikio ni kihumo we ni ukurugama uciare andu anyu marutwo ukombo-ini ucio kana marima-ini ma muro maria manaikio no handu ha guka uthingatane na werwo uhoro wa kugia ihu wanjie gucaria njira iria ihu rigiagwo nario uthie irima-ini ucarie maundu maria magirire nigetha wohore andu anyu ukaga bado ugakora kurio angi maimire na kumoka na uthata wao agikwira ino wonaga ino woiguaga nawe ona ndironete matutuaga irimo tutiramenya uria kurathi ithuĩ turi andu oge hatire. Haleluya. Ngiuga guo mwene horo ucio ni arawuigua na nioi. Haleluya. Tondu Ngai ndarekagiriria kiugo hatari mwene horo ucio. Haleluya. Wona waga wa gukunyita mbaru uthiaga guo kagaruruka ugatuika tondu kirimo kingicera na andu ogiri ni gwika gikaga atia maandiko moigaga thiini wa thimo gikiraga na kio gikonwo ta kiri kiugi. Haleluya. Gikira tondu nikiona acio ni andu ogi matiaragia muno gikonwo gigataranirio na andu ki koguo nawe wona wagaruruka ri Ngai agakuiguira tho gataranirio na andu aria matari njuku niguo no wana waga kugaruruka na waremwo utahikagwo ni nyumba ya Ngai umagaragio kahoro kaigua ona ndirenda ona ndire na wendo wa guthi kanitha ona ti njega tweciragia ni kwega kuona ni kuo kuru gukira kuria twari. Haleluya. Koguo twetikire kugaruruka na tutige guthie thiritu na andu aria aganu. Haleluya. Mutumia wa Manoa nierwo na muraika amuhe conditions na amwira ndukananyue kindu kiruru. Haleluya. Ndukanarie kindu kimugiro. Haleluya. Na githi ndatho haya haha andu aria mendete kunyua njohi amuhiriga wa Sara tondu ucio ni ukorwo ni undu wi thoni muno na utari mwega ri metiragirira na maandiko maya tondu ringi na no urie mundu ina niki wikaga uguo kanyua ugatiga cienki nie nyuaga tondu njetagirira ihinda ngakanio maandiko thiini wa Tiriri 4:13 mutumia wa Manoa ni anyuaga njohi no ni erirwo ambe atige kunyua ni tondu ni ekugia kahi na akagia ni njui ni akiendereire gukinyua tondu ni akinyuaga. Haleluya. Mathoma maandiko maya andu anja no korwo no umenye kiria kihithitwo uhoro-ini uyu wa kindu kiruru ungigoca Ngai muno makiria. Hindi iria warathirwo werwo ni guguciarika uhonokio thiini waku kana kwina kiheo giguciarika kana kwina uthii wa na mbere uguciarika thiini waku kuri mawatho maria uheagwo maandiko thiini wa ibuku ria Galatia maria maugaga maundu ma kimwiri ni moyo wega
namo nimo maya ithe mutie maandiko mau njirai Haleluya. Hurirai Jesu ruhito ni twamenya. Turi andu a Ngai ni tuthomaga maandiko. Nginya uria utanamenya twataranirie ithuothe ni tui. Haleluya. Ithe tutie maundu macio. Na no tui matunda na maciaro ma roho. Githe ona moto makioyo wega. O thiini wa ibuku riu tondu hatwaranaga maundu ma kimwiri na maundu ma kiroho. Haleluya. Githe mutie maundu macio maciaro ma roho kana matunda ma roho. Haleluya mwena uyu. Haleluya. Matunda ma roho. Haleluya. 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 Urirai Jesu witu ruhi. Haleluya. Kirathi kiu ni githaka na ni kiega. Haleluya. Ni tu matunda ma roho ona ni tu matunda maciaro maundu ma kimwiri na ni moyo wega githe tiguo. Maundu macio nimo maya mundu wanja arerwo. Verse 4. Na tondu ucio ndaguthaitha wimenyerere ndugacoke kunyua ndibei kana kindu ona kimwe kiruru kingituma mundu ariwo na ndugacoke kuria kindu kimugiro kindu kingituma mundu ariyo gutegera matundeto sitari na kiguni kiu no kindu kimwe kingituma mundu ariwo na nigiguthukia kana gaku karia Ngai erekeire gukurathima nako. Guthikagiriria maundu matari kiguni ati nginya hindi ria uraruta wira riria we wira-ini wagiriire kurugama no camba unyite wira waku no rege naguo. Haleluya. Uge wira uyu ni Ngai waheire. Haleluya. Na gutire mundu ungiuka kundunya. Haleluya. Na gutire kindu kiguka kundunya. Urugame na wira ucio we no camba no tigo ikaraga ui mihahuko ui ati tondu no waigua kwena andu marekwo retrenchment ati riu nginya ndungiria irio tindaga ukihahuka niki kirakuhahukia mundu wa Ngai akiri Ngai wa kwandikire wira akiri Ngai wa kuheire wira na niwo guguturiria wira ucio Ngai akiri mwihokeku na Ngai ti murianiri wa nguru. Haleluya. Ona diraki expect muge amen. Kana ne ditohira mutiraigwa. Haleluya. Mutungatiri witu ringi ni aragia maundu maritu. Haleluya. Ni maritohire. Ni mahuthire. Haleluya. Wona werwo ne boss yaku kerwo ni ndirenda nginya he andu ndirenda guchunja handu uge ni ndirachunjwo angorwo ti nie ngutigwo no we wajagia kuga ni njona ni ndirathie ucio ngiri ucio kirwe maiguanaga na mndos ucio akirwe menyaga maundu mothe ucio ni eguthie ucio ni egutigwo nie ni nguthie no kwirite oguo tareke ngwire muthenya wa umuthi iyo no ndibei na ni kindu kiruru gia gutuma mwana uria werekeire kuheo ni Ngai ugie nake thiini wa nda yaku arerwo gia gutuma ari hio kana ariwo menya kire uraciara ni kindu kirathime ni munaziri wa guka kuohora ciana cia Isiraeli bururi wa kombo miaka ti bururi miaka 40 ino marekereirio kuri thu Afilisti waigua guoya ndure wira uri hota kuruta. Haleluya. Ati kana ugage Ngai uyu uri
endagia na niĩ ndindaga hana ndingĩendia nyendagia rĩrĩa arĩkia no kwĩrĩte ũguo rutigane na biashara ciake endie we ndũrore mbere na biashara yaku akĩrĩ Ngai wakũheire wĩra ndũrũgame no camba na uge wĩra nĩ Ngai waheire na gũtirĩ mũndũ ũkũnduta haha angĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũgũka nĩ oke mũteithanie no ti oke akweherie haleluya haleluya ũcio no ũndũ ũmwe wa gũtũma mũndũ arĩwo no ũndũ ũmwe wa gũtũma kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩerekeire gũciarĩka kĩhio tondũ mũtumia ũyũ korwo nĩ athire na mbere na kũrĩa indo imũgiro ona kana kũnyua kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩwo kĩranĩro gĩkĩ kĩreranĩrwo gĩa gũka kuohora ciana ici kuma thũ-inĩ ciao mĩaka 40 gĩtingĩkinyanĩra koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩthũkagĩria irathimo citũ nĩ tondũ wa kuoya indo iria ingĩtũma tũrĩwo twĩhie kĩrĩa kĩrerekera gũciarĩka na no ithuĩ tũtũraga tugaga atĩ niĩ ngĩtũraga hoyaga na ndionaga ũrĩa gũthiaga na mbere haleluya niĩ ngĩthiaga ndandĩkwo wĩra mĩeri 3 yathira ngabutwo niĩ ona ndĩrakĩmenya no ngũthiĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtagĩra hinya na gũgoka kĩũndũ mĩeri 3 ĩgĩthira goka kĩũndũ kĩritũ mũno gĩgũkũingatithia niĩ ndĩrenda ũgĩe na hinya thĩinĩ waku ũrũgame na hinya no ũrũgame no camba ũmenye atĩrĩrĩ ndĩ wĩra na gũtirĩ mũndũ ũkũnduta wĩra haha ndĩ ngwambia gũthaithanĩrĩra ũrĩa ũtarĩ wĩra one wĩra tondũ kwa Ngai nĩ kũnene na bũrũri nĩ mũnene aheo wĩra ũngĩ no ti oke ani replace haleluya arĩa mekwenda kũ replace wo moko igũrũ mũndũ kwenda kũ replace wo eherio harĩa arĩ gũtirĩ mũndũ renda kũ replace wo guoko igũrũ ndĩna kĩheo gĩake gũtirĩ mũndũ ũkwenda ngaigua rĩngĩ ũgĩũka kũnjĩra atĩ nĩ ndĩrainaina wĩra wakwa ona wĩra ũcio waheirwo nĩ Ngai no gũtũrio nĩ Ngai kwandĩkwo kũu wandĩkirwo nĩ tondũ wa Ngai no gũtũrio nĩ Ngai ũkũhoera andũ arĩa angĩ mone mawĩra no we ti kũbutwo ũkũbutwo haleluya ũrũgame na hinya ũmenye atĩ Ngai nĩwe wĩkĩte maũndũ macio na nowe ũgweka maũndũ macio no thiĩ ũhere mehia makũrĩa kĩndũ gĩa kũrĩo makũnyua kĩndũ gĩa kũrĩo gĩa gũtũma wĩhie mwana ũrĩa wĩnda haleluya maũndũ nĩ maingĩ marĩa matũmaga mũndũ arĩo na mũraika wa Ngai nĩ aimerera mũtumia na amwĩra ndũka kwa sakamba akamũthaitha Ngai nĩ atwendete ma Ngai nĩ endete mũndũ nginya Daudi akinyire handũ akĩũria ĩka mũndũ karĩ kĩo kĩ Ngai tondũ ũkaga kũmũrora ũmũtigĩtie hanini ũmũhananie na mũraika mau nĩ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi no na ithuĩ tuonaga tũtirĩ bata tũtirĩ nĩ nakũ tũtirĩ ũrĩa tũhana tareke ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũrokĩte na mũtanoka itherũ tũige thĩ gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai kũrutĩra Ngai wĩra rekei ndĩmwĩre ndungata cia Ngai iria iratũcereire ira maragoca Ngai na mũrũri mwega marahoya mahoya nginya ona niĩ itangĩhota kũhoya mahoya mena Ngai marakirĩrĩria ona ndũngĩciria tarĩu Njũgũna aranjĩkĩraga maĩ nda ngamũra ũkai nĩ ndĩharĩirie aranjĩraga rĩu mamu maranjĩra nyambe ndĩmatware mũkawa makanyue gacai rĩu rĩ ngwĩka atĩa ndĩramwĩra ũkai gacai nĩ kahĩu kujeni akahũrĩra gacai nĩ kahĩire kerĩ ndĩ ũkangai ndungata cia Ngai irokire irakirĩrĩirie iragoca ona nginya bishop nĩ oraugaga rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrĩa ũhoro wa ng'aragu ũmathirire tondũ gacai maragakorire harĩa gacai ga kĩroho haleluya tondũ niĩ ndirarĩ na gacai
mutianete karia. Haleluya. Haleluya. Kwoguo we menyerere tondu angro ugaga he kou ri ni kwari amure acio nginya matiramaka no kuhoera Archbishop agituhe kiugo maroya moko tau na matirahitahitana eke ndimwire umwaroya ucio akirikia ungiakoya ucio akiri na marahoya exactly maroka kuhoya kiugo kiria twerekeire kuigua no nie ndero Pastor Lucy ukira uhoere ndungata ya Ngai atuhe kiugo ngambiriria ngekira rwimbo iguru ngoya Biblia ngekira maandiko iguru ngacoka ngahoya ngeka service ngima ngacoka ngaiga nganjia kuhoya ngambia kuhoera kanitha ngambia kuhoera aria maroka ngambia kuhoera nginya ngariganirwo ni kuhoera kiria ni kiugo ngwiritwo hoere acio makire na mubango na mutaratara wona waga guikarira giti wega ugukiririo kahora ni andu mendeire gutungata Ngai nginya nyimbo cia guthathaia menacio. Haleluya. We utanoka ni uroreirwo. Haleluya. No ni mari ukaga rucio rungi ndukanarege guka urarega guka nigetha ndukae kunoga ndukerwo rute wira ndukae kwirwo rihe bathi ya kumainukia. Haleluya. Na Ngai arathime andu aria marari kuo muthenya wa ira tondu mundu ucio ni nginya muigirire ciande umucokia hari umuruti ahone no coke umumbe ngari acoke hari kire atia. Haleluya. Nikio ndiraiga Ngai amurathime muno na mugie na ngwataniro uguo ya kuruta wira wa Ngai. Mutumia ni erwo ndukananywe kindu kiruru kindu gigukwihia kindu gikwihia kiria werekeire guciara tondu kanitha ni uheagwo kiraniro o muthenya o muthenya o muthenya. Muraika wa Ngai agoka agatumwo ni Ngai akarora uthata uria uturite naguo wi thiini waku agagutumanira kuhitukira muthinjiri Ngai uria aturekereirie akacuthiriria oguo agakurora akona noyo aturaga ethata na ni ihinda riu ni riakinya. Muraika atumwo nginya ndungata ya Ngai iroka haha ni tondu wa undu uria wekiritwo thiini wake araria agiguthaithaga ndaguthaitha woi eta imagine ona maikarite atia hihi mutumia wa Manoa na muraika agithaithwo ni muraika maikarite atia mutinjire Naomi ndunjire maikarite atia. Haleluya. Urirai Naomi ruhi ni amenya. Haleluya. Haleluya. Ta imagine ugithaithwo ni muraika wa Ngai ndaguthaitha na tondu rathaithwo uturaga uriraga ni wagire kana no muraika araguthaitha ni tondu wa kiria werekeire kuheo umenye kiria werekeire kurekererio ni Ngai nigetha ukirithie wega giciarike wega gitari gia kigio na nigetha uhunjie thino yothe ya Ngai utugi ucio na uhoro ucio mwega uthiuke utheremagia matura-ini ni guthaithwo rathaithwo ati ndukanae kunywa kindu kiruru nigetha ugitire kiria giguciarika thiini waku. Haleluya. We nawe wona wathaithwo ugagiuka he ndungata ya Ngai ringi andu ni mokaga mehithanitie uguo no ngocaga Ngai tondu Ngai ni aheanite roho mutheru na roho mwega ati ona ugiuka wehithanitie ta mutumia uria wehithanitie maandiko-ini. Haleluya. Urakuranirwo murango-ini ugiuka weciritie nginya ona nduio kana ndumenyekaga umite naku kana umite ku uraigua ringi waririo ni roho wa Ngai kuhitukira ndungata ya Ngai Archbishop aragwita ritwa ukamaka ukarigwo amenye iriku. Pastor Lucy mucene muno ni nowe nderite ritwa na gutire mundu ungi ucio nowe nderire athia gutwara maundu mo haya unyuira indondoro
Haleluya. Rĩu handũ kĩrĩa ũthire kũgĩra nĩgetha wohorwo rĩ, kana ũthaithwo nĩgetha ũnengerwo kĩrĩa ũrenda gĩciarĩke rĩ, waima hau ona ndũnanyita ũrĩa wathaithwo na ũrĩa werwo, waima hau ũkiugaga nawe ona ndikamwarĩria, ona ndioimire nako, ona kaba kawangwarĩa icio icokwo. Haleluya. Ũcio nĩ mũndũ mũũru mũno. Haleluya. Mathaithana marĩa ũthaithirwo nĩ mũraika nĩ mekũruta wĩra. We ũgaikaraga o hau ũgoka ũgakora ũngĩ ũkamwĩra ndũkanere Pastor Lucy ũndũ. Ma nĩ mũũru. Ohagĩria mũndũ na nĩguo memory. Nĩ ũiguaga ũrĩa aigaga maandĩko haha nĩguo aigaga memory ya ndeto. Ndahĩtũkagĩrĩra ona kamwe. Ni ndĩrathire ndĩraheirwo ndeto nĩ bishop kuma raini ya mbere na nĩguo ndamũhete cia thiri ciothe. Niĩ ona nĩ nyonaga ndĩmũroraga ũguo ngona nĩ tũnyitane moko twehereria acoke Kawangware. Haleluya. Idandoro na indo ci mũgiro. Na ũyũ arathikĩrĩria na akamenya ũyũ tondũ nĩ anjĩra ũguo nĩ ngũthi kwĩra mũthuri wa tondũ ti ũndũ njetagĩrĩra tondũ mũndũ ũyũ athiĩte Manoa nĩ njũĩ nĩ athiĩte thibitarĩ na agathimwo akerwo we ndũngĩgĩa tondũ hana mũtumia waku ndangĩgĩa tondũ nĩ hana nĩ ahinganire. Kwoguo ũmanĩrĩriai mũtũrĩ ũguo gũtirĩ kĩndũ. Haleluya. No Ngai oka atũmana we nawe wathaithwo indo icio ndũrũ nĩcio ũrenda mũno gũcinyua. Ũrenda mateto ũrenda maũndũ na ngenagio nĩ Ngai na ngakenio nĩ andũ a kanitha ĩno tondũ nĩ andũ ogĩ, nĩ andũ arathime, nĩ andũ Roho Mũtheru agweta kiugo kĩmwe nĩ matheremagĩrwo nĩ ũrũrũ. Ndagweta kiugo ũrũrũ o mũndũ nĩ amenyaga ũrũrũ wakwa wĩ handũ hana. Na nĩkĩo ngenaga nĩ rĩrĩa twaingĩra mbere-inĩ ya Ngai mũndũ akaiga harĩa hutirio na harĩa nyonirwo. Nĩ ndũrakĩhoya wĩ wiki na nĩkĩo tũtahoyagĩrwo atĩ ndũgame handũ mwerekei tũhoe. Mũnjicĩrage niĩ ndindage mũgĩthikĩrĩria mahoya makwa. Haleluya. Niĩ ndikehoera nĩ ũrĩa mũthikagĩrĩria matũ. O mũndũ etware mbere ya Ngai. Etwara mbere ya Ngai no ngokũigua ũrĩa ndĩraiga. Githĩ ndũkĩiguaga tondũ nĩ ndĩranĩrĩra na nĩ kũrĩ mũndũ ugaga ndikũhoya reke njigue ũrĩa pastor arahoya. Roho Mũtheru rĩ ngakora nĩ thire kamero gakeherio ũgagĩkira okiwe tondũ nĩ ũgĩtigire kũhoya. Haleluya. Tarĩu watua kũhoya ũcio mũriganĩtie no ngaraigua ũrĩa ũraiga. Githĩ ti kwĩrutũrwo ũrerutĩra ũkaiga nawe matondũ na makauga cohi kaũrũrũ kau na matondũ ndĩkaigaga drawer-inĩ kanyamũ-inĩ gaka kaũrĩrĩ-inĩ ngũthi gũkeheria na ndĩgate ndikwenda ũkauga nawe mandaima haha kuma ndaima haha ona ndikenda kũigua. Haleluya. Tũgakora nĩ twetĩkĩra Ngai atũrutĩre wĩra ũkaigua thĩinĩ waku ũgakoraga haiya. Niĩ ona rĩngĩ ngĩroraga kanitha ũguo ngagoca Ngai tondũ roraga ũkona atĩrĩrĩ woi mũndũ ũyũ ona ndĩmũtũme nĩ andũ maigana ona ndĩmũkanie nĩ ũrĩa ena tũcohi tũingĩ ena tũũrũrũ tũingĩ ona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩticiarĩka. Wĩra ũrĩa athirwo nĩ Ngai ndeũruta. Twate mahinda na kũrĩwo rĩ tũgatungata rĩ tũgatũma andũ mohorwo rĩ tũkarũgama mwanya-inĩ rĩ nĩgetha Ngai aragĩrie ndungata ya Ngai ithana ndagĩka. Tũgatũma andũ aitũ mohorwo rĩ kana na ithuĩ ihinda ritũ rĩgũthira mũhĩrĩga-inĩ witũ kana kĩhumo-inĩ gitũ kĩenderee ona maũndũ marĩa matũraga o tene. Nĩ aigana kuma hĩndĩ ĩrĩa mokire gũkũ mamenyaga wĩra ũrĩa maheirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa andũ ao na bũrũri wao. Guoko igũrũ. Mũndũ ũmenyaga atĩ ũkaigua niĩ ndarehirwo gũkũ nĩ Ngai nĩgetha gwakwa kwĩhande nĩgetha gwitũ kũrutũrũrwo kĩroho kĩna gĩtũraga kuo. Mũndũ warehirwo gũkũ nĩ tondũ wa andũ ao.
gotire Ngai tukuga tomba ithuothe otiga Thuku na Thamweli na Kariuki na ungi. Haleluya. Ngai tuokire okuhangira citu twarehirwo guku ni Ngai tuhangire o eno itu ihune na ciana citu ciehumbe wega na cikare wega. Mundu we atumirwo guku ni Ngai ni tondu wa wira wake ni undu wa family yao na itura riake na bururi wao guoko iguru. Haleluya. Kana ni nie ndirarituhia. Haleluya. Kuma umuthi umenye nduri guku ni tondu waku we. Amba ucarie uthamaki wa Ngai mbere maandiko niguo manjiraga thiini wa ibuku ria Mathayo ni gucaria thayo nginya kuthingata. Amba ucarie uthamaki wa Ngai mbere Ngai agukiriririe mau mangi nio wika mwiri kega ni akumbire na shape njega nio ni ufataraga gwikira tukuo twa goro na twega. Haleluya. Ngai ni akuheire magego mega nio ni ufataraga kuria tuindo twega ugakaria nyama na mahindi na githeri. Haleluya. Abosari uthamaki wa Ngai mbere. Ngai niwe wakumbire nio matu maku ni amombire wega na matire njika tondu na make matire njika. Abosari uthamaki wa Ngai mbere uthikiririe maundu maria magiriire nio Ngai nio matu mau maku kiria marafatara nginya maguru maku nio kiria marafatara nio ni menda karatu kega. Haleluya. Nio ni menda tumaguta twa kuhitha mbara ta ithaa riri ria heho na mumenye atumia tukuona na kando turorane tukinyitie mbaraha igutinda njiko-ini. Haleluya. Haleluya. No ndiraiga guo wothe ni tondu wa kumwenda Ngai ni aheire inyue na akimuhenie tutwarane rugendo ruru twi kindu kimwe tumanagiririe twendanite tutegwitigirana na tutekuragana ngoro tutuike acokereria hamwe na Kristo. Haleluya. Haleluya. Tumenye ati tutire guku no undu wa ithuiki ati tutingiririria andu aitu mahonoke no nginya twambiririe gwitu tugicoka gwitia kirima kingi ta Joshua tugicoka kumagara matura uhonokio ni ukinyire gwitu uthamaki ni ukinyire gwitu utonga ni ukinyire gwitu maundu mega ni makinyire gwitu no ithue no ti guku ni Ethiopia guku ni kwega guku ni kwa Ngai. Andu ithue kana andu a Ethiopia thu ciao ni ario a nyina na ari a nyina. Thu ciao ni nyina na ithe. Ndungionda nyukwa ruheni ni tondu uria wakihonokire na maituguo ni murogi na mana nduri wamuona akiroga ona korwo ni athia kuroga arogaga nigetha uikare wega mundu wa Ngai. Mami wanyu ni Ngai ya keri. Mami wanyu ni mami wanyu. Ongorwo anathie kuroga ukimuonaga kana ukimutwara no we ndwarogire no ni mwathire nake athia nigetha family yake ikare wega. Haleluya. Te athoguo na nyukwa matuko make maku maingihe magutura bururi uria hetwo no ni Ngai ati nie ni ndahonokire. Reke ngwire pastor mami witu ni muru na thuire na ni murogi ni ari maroho ni ndi muhonoku na ndire maroho. Oi ni ringi ndoraga mundu uguo mangamenya ungimenya maria wi namo mamu wanyu ona niwe muhonoku. Haleluya. Ngai gwatha no ngakira Ngai mwathani muteithie no muohore. Haleluya. Tutige kuorota andu aitu mari oru ni waitu. Haleluya. Tariu tondu ni twaciarikire guku nyumba-ini ya Ngai ri tugiciarwo ni muciari umwe ri tugiciarwo muciari umwe wa muthuri muciari umwe wa mutumia. Haleluya. Tondu ni mundu ri no ithuĩ tukioya atiriri ai Archbishop eno thĩnjĩri ndangirakara ndangirumana
ona ndangikora kindu kiene hau erirĩrie ona nĩ mũraika inyuĩ nĩ mũndũ akahumbwo riri wa Ngai korwo Ngai no ehere ũguo ũngĩũria nowe ndatũraga nũmagĩrĩra tutige kũmena aciari aitũ ona tuona mawathe mao haleluya twaigua makĩhũrwo na kũu tutige kũnyitanĩra nacio maramahũra haleluya mami wanyu nĩ mami wanyu one mbĩrĩra nĩ mami wanyu na baba wanyu one mbĩrĩra nĩ baba wanyu ona akuĩte ndũngiuma haha ũthiĩ ũgacarie baba haleluya mũndũ ũngiuma athiĩ agacarie baba witũ etagwo Mwaũra thaa ici no nyume haha ngacarie baba Mwaũra muoyo na nĩ akuire baba wanyu nĩ baba wanyu ona akuĩte haleluya mami wanyu nĩ mami wanyu ona akuĩte tĩa thoguo na nyũkwa na nĩkĩo Ngai aneanire maathani thĩinĩ wa Thama 20 na hakĩgĩa na rĩathani rĩmwe rĩa kuga tĩa thoguo na nyũkwa maandĩko o mangĩ makaiga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani mũndũ ũngĩruma nyina kana ithe angĩrokua na andũ othe moige ĩme tondũ nĩ aruma mũcia koguo we wanaruma mũciari kana ũkanyarara mũciari nĩ ũndũ ũrĩa ũkĩhonokire mama na korwo no twĩtĩkĩrio kamũtitũ ka ngoro yaku ũguo nĩ Roho Mũtheru tũgũthome ũrĩa ũhana na ndũngĩreka nginya mami wanyu ahihie nĩ ũrĩa mwĩtaga nginya mũrogi we ũngĩgũtha kĩero ta Efiraimu mũndũ ũgwĩtwo Ephraim egũthire kĩero agĩconoka haleluya mũrũ na mwarĩ wa nyũkwa ndwagĩrĩirwo kuoya mahiga ũkĩmũikagia ũkiugaga nĩ worĩaga gwakwa ararĩa ciana ciaku eke atĩa nena ciake na we mwenyewe nĩwe wĩrĩaga tondũ ndũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndũrehaga mũhothi ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ ũranyua indo ndũrũ ndũreka maũndũ marĩa magĩrĩire we mwenyewe nĩwe ũrehũra na nĩwe ũrerĩa tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga mũngĩkaigua maathani makwa na mwĩke maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ngamũrathima mũngĩnyarara maathani makwa mwĩke maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ ngamũruma haleluya mũrũ wa nyũkwa ũkĩra hau kũrĩa ciana ciaku we nĩ ũĩ wena rũthanju rwa kũhoera famĩlĩ yaku githe tiguo wena rũthanju rwa kũhoera mũthuri waku kũmũtigithũkania na famĩlĩ yao no na wa mũtigithũkania famĩlĩ yao nĩ famĩlĩ ya ngegaga nĩ andũ arĩa maigaga andũ aitũ nĩ oru kwa my brother we hau athomire kĩa ngoma twendetie ithuothe thakame haleluya ndĩmũtirakĩona ũnabii ũrĩa ũkorwo kĩrĩ mũhonoku biũ haleluya na ndikamũritũhĩre andũ a Ngai kũngĩhĩtia kũgĩa kaũndũ gwaku na ugaga ona ndingĩenda kinye gwakwa nĩ mũru mũno mũndũ wa mbere aigua wagĩa na kaũndũ koru ruo rũrĩa ũraigua ũiguagĩrwo nĩ ũrĩa mũciaranĩirwo nake kana maheni nĩ amambaga gũkinya mbere nĩ ona ndĩ pastor waku ona ngwendete rĩ ngĩkambia kwanjia kwĩyũria kwao nĩkũ kũrutagio nakũ ngĩkambia kũrĩrĩria rĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ ekũria kwanyu nĩkũ mwarĩ wa nyũkwa nĩ ekũria kwanyu nĩkũ akinyaga nginya no ngondũ mwaragĩria agate thoni agoka makana maheni angĩkorwo nĩ wora kũrĩa na nĩ wora kwendia kwa ngoma na nĩ wora gũthũkia rĩ aiyĩra kĩ rĩrĩa warĩa thĩna andũ acio matungataga mũndũ nginya ndagĩka ya mũico ũgacoka ũkaiga na makeyũkithia mama ndũrĩ ngatho ndũngĩcokia ngatho andũ manona maũndũ maritũ na makona nginya brothers mataranagĩria na sisters nĩ moka guoko igũrũ na ndũkahenanie haleluya ũgakorwo nĩ kĩũndũ mũndũ ũcio agakũiguĩra ruo agoka akarĩra nawe haleluya ĩtũtionete maũndũ macio
ona angĩ sister citũ maragia ũru na brother citũ no gwakinya ũru makoragwo ho makĩrĩra na ithuĩ kamĩtĩ kĩambia maũndũ nĩo makoragwo mbere. Haleluya. Koguo mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake rĩ ndũtige kũmũtua thũ na we nĩ wethũ akĩrĩ waranyua maũndũ marũrũ na nĩkĩo mũraikara aragũthaitha ũmũthĩ ndũkananyue kĩndũ kĩrũrũ kana kĩngĩtũma mũndũ arĩo nĩ tondũ nĩ ũkũgĩa ihu. Haleluya. Tũtiende arĩ na arĩ ithe witũ na tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũthamaki nĩ witũ na ciana citũ rĩ ũthamaki nĩ witũ na andũ aitũ rĩ. Haleluya. Ũgeretie nginya ha kũnyita mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa thoguo ũmũgucĩrĩrie ũhonokio-inĩ ũrĩa wĩnaguo handũ ha kũmũhũra na we nĩ wethũ yaku na we nĩ wethũ ya wĩra waku. We nĩ wethũ na arĩa mũrĩaga nao na arĩa mũnyuaga nao arĩa mũcukanaga nao arĩa mũbangaga maũndũ maru nao ariũ a nyũkwa na arĩa a nyũkwa rĩ mathũkĩra kũ mũndũ wa Ngai. Tareke ngwĩre ũrĩkorwo nĩ kĩũndũ anga ndũrĩ wakorwo nĩguo rĩmenye ũguo ndĩrakwĩra tondũ na hĩndĩ ĩyo niĩ wabatara ona wĩ gũkũ na ngũĩ na wĩ mũcirika ngĩkambia gũcaria bĩa ya gũka gũcaria gwaku kana nyone mũndũ ũrĩa ũkũnjĩrĩra gwaku. Mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũkinyire mbere kana mwarĩ wa nyũkwa maheni kana ma githĩ itigua andũ a Ngai tũtikĩrute kũrũa nĩ ũndũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ tũtũme ũhonokio ũyũ tũkinyĩrĩire ũtheremere andũ aitũ onao mohorwo na makũrwo to nginya moke gũkũ othe no ndũtũmage roho mũingĩ rĩrĩa roho wa wohori woka ndũtũmage mũciĩ na thiĩ gũtiĩragwo mũciĩ no kuo kwega ũthiĩ east or west. Jipigieni makofi. Haleluya. Twĩyeheranĩrie na maũndũ marũ maũndũ mangĩtũma mũndũ arĩo nĩgetha kĩrĩa gĩgũciarĩka gĩciarĩke gũtarĩ ũru. Verse 5. Nĩ ũndũ nĩ ũkũgĩa ihu ũciare kahĩĩ na gatikahutio na rwenji mũtwe nĩ ũndũ kana kau gagatuĩka mũnaziri wamũrĩirwo Ngai gwata mũtwe nĩ ũndũ kana kau gagatuĩka hĩndĩ ĩrĩa gakoima nda ya nyina na nĩko gakambĩrĩria kũhonokia Isiraeli kamarute moko-inĩ ma Afilisti. Haleluya. Nĩ ũndũ nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgũciara kana kau gagakorwo ge kahĩĩ kana kau nĩko gatikanahutio na rwenji. Haleluya. Kũhutio na rwenji nĩ kuga atĩa? Rwenji nĩ ta magathĩ nĩ kwenjwo ndĩmũtiũĩ magathĩ mũndũ toĩ magathĩ. Haleluya. Mũndũ toĩ. Haleluya. Njũgũna ndũĩ magathĩ nĩkĩ? Wakiuga ndũĩ. Haleluya. Gatikanahutio na rwenji. Haleluya. Kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ ihinda rĩa kuohorwo na nĩkĩo tũgĩaga na ihinda rĩa gũka rũcinĩ tene ũkamba ũgetherie nĩgetha ũrore hihi kana igũrũ nĩ rĩkwĩtĩkĩra kũharũrũkia roho wa kuohorana kĩrĩa gĩgũciarĩka thĩinĩ waku. Ciugo iria irathiĩ na mbere ũciriĩre wega ũriĩre kĩndũ kĩu nĩgetha gĩgĩciarĩka kĩhonokia andũ anyu na gĩtũre tene na tene. Koguo gatagatĩ-inĩ gaka angoro nĩ wĩra ũtũrĩte hoire Ngai na nĩguo ũraciarĩka ndũkaũhutie na rwenji ndũkanetĩkĩre kwarĩrĩria na mũndũ ũhoro wa kĩrĩa Ngai arakũhe ndũkanoe rwenji. Kuma rĩrĩa kana gaka gakaima nda gatikanahutio na rwenji tondũ kahutio na rwenji nĩ gathaha. Wĩra ũrĩa gegwathĩtwo nĩ gathaha. Angĩkorwo nĩ wĩra ũrarĩrĩra wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wĩra wa ũtungata, wĩra wa gũkũheaga ũboco, wĩra ndaiga wĩra andũ nĩ maramenya wĩra nĩkĩ. Tiga kũgayana kĩoneki gĩaku na mũndũ kũu nĩ kwenja
kana kuu nĩ kwenja kana gaka mũndũ ũcio egũthiĩ maru-inĩ anjia gũthatia na gũthahia wĩra ũyũ angorwo na customer 10 wambia kuona 0 na nĩwe woire rwenji wanjia gwĩka atĩa koguo na mũndũ ithuĩ tũtirona ũgĩ mũingĩ ũrĩa warĩ na Elisha ndaguũrĩirio nĩ Ngai nĩguo twerirwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ roho wa Ngai kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai ndaguũrĩirio kwĩrwo Elija nĩ arathiĩ ariũ a anabii ikundi makoragwo ikundi 50 Ngai no arĩtũhe mweke nĩ tũrĩthoma ũhoro wa ikundi icio 50 cia anabii tondũ athiĩ eragwo nĩ ũĩ mwathi waku nĩ aroywo akamenya niĩ ndĩ mũndũ mũge wona ndaria ngũtuo ndĩ kĩrimũ niĩ kiumaga mũndũ wa Ngai thutha ndikwaria ndikũmera ndiũĩ agakira rwenji rwake rũgaikara ũguo ndekwenja ndekũhutia kana na rwenji akaiga inyuĩ mwĩkirĩrei ũguo akamenya kumbe nĩ arathiĩ na ndangĩnjĩra sawa agathiĩ ningĩ agakora gĩkundi kĩngĩ gĩkamwĩra ũguo tondũ ũnabii ũkoragwo ũyũ andũ nĩo macambicũraga ũnabii angĩ makanjia kũnabia me mwena-inĩ wa roho mũru wogo ũragũri angĩ makanabia me roho-inĩ wa Ngai no ũnabii ũkoragwo ũrĩ ũyũ ũtiganu nĩ kũrĩa ũranabiĩrwo koguo we woka worio tondũ we gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona ndũngĩigua ũrutani wa roho mũtheru ndũngĩigua ũrutani wa ũtũmwo ndũngĩigua ũrutani wa ũrĩithi ndũngĩigua ũrutani wa atirĩrĩria ngoro cia andũ we ũiguaga ũrutani wa ũnabii wendaga kũrathĩrwo haha na haha mĩaki ya kũngĩ hano tu ũthiaga ũkanabiĩrwo hau niĩ ndĩrendwo ũkanabiĩrwo ta makathiĩte kũu maranjĩra ũndũ ũmwe Ngai rĩu ngwĩka atĩa niĩ nĩ ngũkua anga ũgũkua thikwo Ngai atigwo arĩo Ngai ũrakua na Ngai araiga nĩ ũgũtũra muoyo ithuĩ tugaga tũtigũkua tũgũtũra muoyo ona hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩgatũkinyĩra twaga kũgarũrwo mwĩrĩ Jesũ Kristo tondũ maandĩko maraiga nĩ kũrĩ mategũkua mekũgarũrwo mwĩrĩ twaga gũkorerwo nĩ kũgarũrwo mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo nginya ũrakua we ũĩ nĩ mwĩrĩ ũragarũrwo we ũĩ ndũgũkua kiugo gĩa gũkua mũndũ ndakanagwete thĩinĩ wa kanua gake rĩu no rwenji haleluya tigaga kũrwo nĩ hinya atĩ niĩ mandĩraigua thirĩtwo nĩ hinya nĩ ngũkua tiũrĩ gũtinda ũgĩkua no gũkua hanini nĩ ũrĩ wakorwo na mũndũ ũriganĩtie nake ũguo agakua ũkona nĩ kũbucia na kũbucũria kwa ritho ona mũndũ ndamenyaga ũhĩngĩcagwo no kaũndũ kanini ũguo kehũgũra ũguo kana agakwĩra ta nengereria kĩna agathiĩ ũgatigwo wĩ stranded ũkanjia kuga mbu ũgatinda ũkiuga kanua-inĩ nĩ ngũ tũhere mehia macio tondũ rĩu nĩ rwenji na kuma rĩu tũtigacoke kuga nĩ tũgũkua ithuĩ tũtirakua ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo tũrutaga ũhoro wa ũira wa Ngai na tũrahaga mawĩko ma Ngai tũgathagĩrĩria Ngai witũ tũtegagĩra Ngai witũ matũ maũndũ marĩa twathwo tũtigane namo tũkagarũrũka o rĩmwe you turn ti ũhoro wa gũthiĩ gũcarĩria atĩ kũrĩa kwĩna roundabout nĩ waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndaoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku haleluya wĩna thayũ rĩ na githĩ meciria maku ti matheru na githĩ ndũrĩmenyaga rũrũ nĩ rwenji na nĩ ndakanirio ndikanahutie kana gaka kaimanda na nderwo ndikanakahutie gatũre ũguo gatarĩ kenje na rwenji nĩguo wĩna thayũ na githĩ ndũkũhota kũkĩiga rwenji wega rũtikae kwenja
kiria gitagiriire kana kiria ukanitio. Haleluya. Na riu nirio ihoya riria tuhoyaga o muthenya o muthe ni tondu wa kiria twendaga giciarike thiini ki tondu kwaciarika kindu kiega tukoragwo Ngai aturutaga na kuu tondu tutingiuga tuti uhoro wa honokio. Haleluya. Aingi ithe tutiukaga guku turi ahonoku na aingi tutire twaiga kiria giatumire tume kuria twaimire na oko twatigire twahurunja na twang'aurania kanitha kana twahura mutungatiri. Haleluya. Tukigayana gite giki ni nie ndagurite agutunya wa mutunya ugitiga wa mukubufania nakio. Haleluya. Kana tutire twathoma ndini ta icio cia kuga ndarameno ndiramitiga ni nie ndagurite. Twaimire kuria twaimire twiri ahonoku kwoguo guku tutiroka kwirwo tuhonoke otho roho wa honokio no uria nagirirwo ni tondu wa mundu uria utahonokete na gutikaga o hindi gwitanwo mundu kwenda kuhonoka. Haleluya. No tuokire ithuĩ turi ahonoku tuoka turi ahonoku tutiroka kubundithia uhoro wa kuhonoka tutiroka kubundithia uhoro wa haro cia ndini turoka kurutwo uria tungihota guikarania na kiria Ngai atuhete twarutwo na twarutika kwerwo ni hindi ya mahoya gutire uriragwo ni hindi ya kuhoya ithuothe turi thereraga na ningenaga Ngai ni tondu wa Ngai gwika wega thiini wa kanitha uyu. Mundu athereraga kithiake kuringana no thereru wa ciugo iria wiguite nyingi ugatherera no uri uthire gucokera maandiko ugatherera no ndu uri uthikiririe kiugo kia Ngai uthereraga ona ndumboekaga gukihoyo na ko ni umboekaga gukihoyo. Haleluya. Kwambia umuthi ndukae kuhutia kana gaka na rwenji tondu nigagatuika munaziri wa Jehova karia gekurehe uhonokio wa Israeli karia gekurehe uhonokio wa family yanyu karia gekurehe uhonokio wa andu a Ngai nginya we mwenyewe uhonokio no kurwo na wohorwo. Haleluya. Nake mundu wa Josia agithia ke muthuri uhoro cia kiuga atiri he mundu wa Ngai ugukite hari nie na muhianire wake ugitarie ta wa muraika wa Ngai na uma wa kumakania muno na ni ndamuria kwao onake ndananjira uri etagwo. Haleluya. Mutumia uyo nogo ni makiuga ni akinyua gacohi ari mwega na ni mutumia mwihokeku. Haleluya. Riu atumia riu ni ndona ni manjia kumaka manjia kuga riu oi mapasta twerekagĩra riu. Haleluya. Nĩ thimũ cigana ũhũragĩrwo nĩ mũndũ kana nĩ date cigana ũheagwo nĩ athuri na kũu nja. Haleluya. Twĩ kanitha-inĩ na ndũngĩũka kwĩra mũthuri waku. Haleluya. Nĩ message cigana mwandĩkanagĩra na ndũngĩra mũthuri waku. Haleluya. No we utakihana mutumia wa mano utakinyua kanini. Haleluya. Nĩ njama cigana uthondekaga na atumia ugathia kuona agikiona mwakiona hatire wira no rutarutheri. Haleluya. Nĩ maita maigana uthia gutarura muthuri waku na kuu ona waheo maundu ndũngĩũka kumwira. Haleluya. Mamenire. Haleluya. Twaragia maya nie ti mundu ndiraria tondu ringi njaragia ngoragwo ni andu aingi biu ngero mapasta manini ukuonaga no muko ni mwaritie na ng'ania ngakunya mahiga ngamenya kumbe muko thiriti na ng'ania ni muheanaga thiri ni andu aingi muno manoka makanjira kai pastor hau aririe no ukorwo ng'ania ni arakwirite nie nani to ndikio ni hari tondu nie ngirugamire ruhiu rwa kiambio gugitema ri no ngangimenyire ni hagitemirwo ngamuria ni hau na njaririe maundu maingi owe mwenyewe ukearia. Haleluya. Owe mwenyewe ukeituru reke ituhe athuri aitu gitio tutige kunyua kindu kiruru kingirio kingiria mundu. Haleluya.
wona wathie waringwo tondu na wathuri me mitugo miuru andu aingi me mitugo miuru ma ndirariria guku tutiraiguo ni andu aingi mutirikie hau andu angi me mitugo miuru ma kumbe mnajua me mitugo miuru kumbe ni moe haleluya kirathi kiagirire haleluya tondu nao kana ndige haleluya na anjirire o atiriri ni ukugia ihu na ni ugaciara kahi tondu ucio ndugacoka kunywa ndibei kana kindu ona kimwe kiruru kingituma mundu ario na ndugacoke kuria kindu ona ki kiri mugiro ni undu kana kau gagatuika munaziri wa mureirwo Ngai haleluya athuri me mitugo miuru ma no ti aguku ni aithio athuri a Ethiopia me mitugo miuru ma mutumia oka akwira njira maya Ngai njira mugikaririria cia ihu mukumitie ni akuhutirie njira ona ndangieterera mwire mundurume oka wa kumakania koguo nie ndimakanagia hariwe ndakwira giki kihiko giguthira thaa ici atia kwirire ni ugwika atia tacokera ringi hindi yo nginyuitwo makofi matakatifu maigana haleluya athuri amagegania athuri a Ngai mundu guthaa mutumia wake makofi matano matakatifu ni undu wa kuheo uhoro guoko iguru ndina umuthi ndina iyo nyingi muthi ndina iyo nyingi guoko iguru andu a Ngai haleluya murenda nyinuke na iheo aga kuguthwo makofi guikio ciugo ona ni nyonete urekiraga nguo cia kahutia nyariri ngurorete thiko ici ndirona riu urekira twa haha twitagwo twa haha miro tumini urekira cume ngurorete na maitho meri we utaimaga thie wira na hindi yo we nawe watinda ukiruta wira wega tondu gwagikinya hwaini na ciana ni igikomire kana ciana ni ikigimarire muikire inywe riri riu ona ngigikira gacume ri no uracumikia hatire tondu ni mwene haleluya kwina mucumekanio hau riu nake akaiga ucio niguo nduria nyonete muthuri akagia na kigiriko akahurira Kariuki akahurira ndiritu reke ngwire ni uria nyonete gwakwa mutumia wakwa acenjetie agarurukite miarie ri araria tukuo turi arekira na tondu ndikienda kwaria na ndiriuga ndundeithie gwika atia onyuire indondoro wana na hatiri undu mutumia ni guka okire akwira Ngai ta makagithuri kina kiraningaga itheru ni kiranikatiagira we nawe ukanjia koguo mwikite ora mwikaga waigania riu ni hindi ni undeagira matanuko ni ukwitikia ndi wa mbari ya ng'ania ni igua ritwa riri andu itu ritwa riu ni ikari tutihakagwo macuru gwitu ni ndiraria kana ni nogiria andu haleluya wajirie gwicira Ngai maandiko mathayo nduthome mutikane kuanire nigetha na inyu mutikane kuirwo nduthikiririe ndeto na ni muraika ti muthuri urenda gugutunya mutumia
Ningi ona korwo no ũgĩtunywo rĩ ũrakĩmũiga ũru nĩkĩ ndũmũige wega kawaiga ũru atekũhurio. Haleluya. Muiname biũ na mũhe gĩthomo gĩa athuri, munipatie nitawaongeleshea. Mũthuri ũkwenda ndĩmwarĩrie guoko igũrũ tũtarĩ kanitha-inĩ. Mũthuri ũkwenda ndĩmũhe gĩthomo. Amen. Ngai akũrathime. Nawe ũrĩa ũtanoya guoko ndĩmuone gĩthomo-inĩ kĩu mũbange gĩthomo muniite ngamuona ngamũnyita ũũ. Waigire ndũrenda gĩthomo kĩa mũtumia. Haleluya. Haleluya. Tũtenderangie hau kana tũtige. Mwendete ũguo mũno. Hau tũgũtendereria twĩna thuri mũtarĩ ho ngona mũndũ wĩna irinda hau. Haleluya. Haleluya. Ona inyuĩ atumia no inyuĩ niĩ ndiendaga kwĩmbũtha na inyuĩ. Haleluya. Inyuĩ na kũmwĩra nĩ ngwaria na inyuĩ muonaga tarĩ o wana angĩtwĩra atĩa. Ndĩna maũndũ maingĩ. Haleluya. Ona inyuĩ mwanyenda mũbange. Mũbange kĩa andũ arĩa young parents atumia tũmarika tũtũ tũnini. Kĩu kwanza kĩbangwo na ihenya mũno. Haleluya. Na mũgoka na mĩwani. No niĩ ngoka itarĩ. Ona gĩa athuri ngathiĩ itarĩ. Nĩ kondo. Haleluya. Ndigathi nayo. Ngarĩa karati manjĩra nĩrĩ ngarĩa karati. Thome itarĩ namo. Nĩ ritho. Haleluya. Na gũtirĩ mũndũ ndĩratigana thutha. Ona anake kando. Airĩtu kando. Gũtirĩ mũndũ ũratigwo na thutha. Mwabanga. Maneno iko hapa. Ona arĩa marutaga wĩra gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kwanza yanyu nĩ emergency. Haleluya. Haleluya. Ibra nĩ tũraigua. Musa nĩ tũraigua. Jatha enako. Ĩyo nĩ emergency. Haleluya. Na ndigũka na mĩwani. Jesu akumio. Ona mũtingĩhũra makarũhĩ andũ a Ngai. Ngai. Ndĩmũmboire. Ndĩmũmboire. Mũndũ mũmboeku guoko igũrũ. Kwanza rĩu we kĩheo rĩu ũgũthi na ciothe. Mũndũ ũramboeka. Haleluya. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Twĩ verse K. Reke tuge 7 no nĩ 8 thengio nĩ kũnjĩra. No anjĩrire ũũ atĩrĩrĩ nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgaciara kahĩĩ tondũ ũcio ndũgacoke kũnyua ndibei kana kĩndũ ona kĩmwe kĩrũrũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo na ndũgacoke kũrĩa kĩndũ ona kĩkĩrĩ mũgiro nĩ ũndũ kana kau gagatuĩka munaziri wamũrĩirwo Ngai gwata hĩndĩ ĩrĩa gakoima nda ya nyina o nginya hĩndĩ ĩrĩa gagakua. Nĩ waigua? Rwenji ũkũrũiga kando mũno tondũ ti kwa ihinda nĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũtũũro wothe wa kĩrathimo kĩu ũkũheo nĩkĩ? Nĩ Ngai. Na mũkĩbanga gĩthomo gĩa athuri. We wĩ mũthuri na ndũrĩ na mũtumia gĩaku gĩgũkorwo gĩ kando. No ngoro nĩ wĩ mwĩhang'ĩri rĩ. Haleluya. Na no ngakumbuthũra na wĩhang'ĩri waku rĩ nĩ ũgagĩkorwo na athuri. Mwĩhang'ĩri guoko igũrũ. Mwĩhang'ĩri guoko igũrũ. Oi ndĩraigua makiuga atĩrĩrĩ oi pastor ndakerekerie maitho na haha. Oi pastor kothire ko. Mũndũ wa Ngai kogerire karaini karĩkũ.
Ituraini tuothe tutiteithanagia. Haleluya. Turaini tuothe ni tuteithanagia. Githomo giki kwasa nginya gia atumia ni ndona ni gigukorwo kina tokurubu tuingaingi no ndimwaririe o hindi imwe no bora tukakurubu gakorwo hau tondu windi ari ndaika nyingi na githe tutiwe giciko ni giciko no gatugithie kuga ati giciko ni kanyamu gathondeketwo guo karumagaire ugate ciugo nyingi. Haleluya. Ugerire ruraya githomo kia ndagika 10 gikaria mweri mugimo muthenya. Koguo atumia aria matari na athuri karibuni sana muthenya uria mukubanga muinyuothe muri atumia no tutikaria twi hamwe. Na akorwo ni uwi nduri muthuri na we mwihang'eri ndugathi kuhaka aria mena athuri ndoro onawe giaku ngukuhe kando. Haleluya. Mwihang'eri guoko iguru, mwihang'eri mukono juu. No haleluya, no haleluya. Gutire hang'eri tugasemania. No haleluya, no haleluya. Gutire mehangagira Theophilus. Haleluya. Gutire hang'eri, gutire oko Theophilus. Haleluya. Gutire hang'eri othe ni anoku. Oko Theophilus kwa Ngai, kwa murata wa Ngai. Haleluya. Ndekerie hau. Ndekerie hau tondu ngoro imwe ci hakui kuma. Tiga kureke hure muno yahura muno. Ugukiinukio no ona niwe wirehire guku. Nie ndihota gugukua tondu na nie ndiekuite. Mundu wa Ngai tiga kureka ngoro ehore. Horera hari Jesu. Horera, horera. Horera. Reke ituhorerie ngoro ici. Horera. Ai mutirenda tuhorerie ngoro eno. Horera. Horera, horera, horera mundu wa Ngai, horo, horera. Haleluya. Haleluya. Mutiukire na iguru. Ngai amurathime. Na mwike wega. Waigua watemwo wehere mbere ya icembe. Ocokerere Ngai. Inyuothe muri arata Ngai na muri arata akwa. Ndimwendete tondu guo ni guoko. Haleluya. Oi, umuthi makofi gutire. Umuthi kura gutire. Umuthi kura. Ni nguhoya itagwo ndu IEBC itagwo ndu iria ya kura. Mama metikirie ndeikirie. Haleluya. Umuthi metikire ndeikirie kura iyo tondu ndire koro Bishop haha ni njui ni angianjikiria tondu niwe wakinjiarire hana uguo. Ni etikiraga guconoka hamwe nani. Haleluya. Ona inyue ni njui ni mukunjikiria. Mugukienda hau hangi hathie na mbere. Ni aigana maigua ni mekwenda twaranirie ona ngoro ti umuthi mwibange. Haleluya. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Kei tue moko maitu na iguru. Na ini meharagiria. Twagucokeria ngatho kigongona kiama, kigongona gio thingu na gio theru. Twagutia tondu wi mwagiriru na wi mwihokeku Mwathani.
nĩ tũinaga ona tũkahoya mũthamaki wa thayũ, tũkaigaga atĩ mũtumia wa Manoa nĩ onire mũgeni. Ithe witũ wa matu-inĩ na mũgeni ũcio arĩ mũraika wa Jehova, agĩũka akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa mwana mũnaziri wa Ngai. Ithe witũ nĩ rwĩmbo tũinaga na tũgathomerwo maandĩko na tũkamaigua o ũguo Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, watũma tũmaigue na njĩra ĩngĩ kĩgongona. Wĩrutagĩra wĩra ũrĩa ũkwenda mũthamaki, ũhunjagia ũrĩa ũkwenda Mwathani, ũrutanaga ũrĩa ũkwenda Mwathani, wĩkaga ũrĩa ũkwenda Mwathani. Ndambararia moko makwa mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma, ngiuga nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩria andũ aku mathikĩrĩrie Mwathani. Ici nĩ ndungata ciaku na nĩ arathime, aya nĩ andũ aku na nĩ atherie, aya nĩ andũ aku na nĩ atoranĩrie, aya nĩ andũ aku na nĩ megũthiĩ kũnene, aya nĩ andũ aku na nĩ ũkũmatigithũkania na kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ. Ũkĩmeka ũguo ndũkariganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku, ona niĩ ndĩrĩ o mũndũ tao mũthamaki, ũkĩmaruta na niĩ nĩ ũndutaga. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmaga ona niĩ thiĩ maru-inĩ ngĩgũcokerera na ciugo mũthamaki, tondũ makĩhunjĩrio na niĩ no njiguaga. Nĩ thengio nĩ ũtungata wa ũmũthĩ, thengio nĩ ihinda rĩrĩ Mwathani, wona rĩtwagĩrĩire mũthamaki tũrĩrĩa twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, na watũma andũ aku Baba mathikĩrĩrie mahoreire o ta kana gekuonga Mwathani. Arĩa marakũbatara nĩ makuone, arĩa makwĩrirĩirie nĩ makuone, arĩa maragũcaria nĩ makuone, arĩa marakwenda nĩ makuone. Awa no mahotithie kĩgongona kĩa ma, umahe mũraika mũrangĩri Ngai, o mũndũ mũraika wake, wa kũrangĩra wĩra waku, wa kũrangĩra wĩra wake, wa kũrangĩra kana gaka ũratũma twarĩrio na mũgambo nĩ ndungata yaku, atĩ nĩ gũgũciarwo kana nako nĩ gegũtuĩka mũnaziri wa kũhonokia Isiraeli. Awa nĩ thengio nĩ gũtwarĩria mũraika ũyũ akĩrangĩra Baba, ndaiga gũtirĩ mũndũ ũkũbutwo wĩra, ndaiga ithuothe twĩ wĩra, ndaiga ũrĩa ũtarĩ wĩra nĩ ekuona wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndaiga ũrĩa muohe nĩ ekuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũthĩnjĩri wa wohorani wakinyĩrĩra Mwathani, ndũkareke tũhĩtanie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku, ndaneana Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku, ndaneana Bishop Rachel moko-inĩ maku. Nĩ ũmoĩ kĩgongona kĩa ma, nĩ ũmambararagia nĩ tondũ wa tha ciaku, marĩithio magitĩre no mamenyerere. Thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria ndũgame gũkũ Ngai Ithe witũ matarĩ na limiti ya kũnjĩra atĩ ndwagĩrĩire gwĩka ũguo kana kuga ũguo. Thengio mũthamaki wa thamaki, tondũ ona ingĩaria ũrĩa gũtagĩrĩire manũnga Baba nĩ ũhete Roho Mũtheru wa gũkirĩrĩria na gwĩtĩkĩra kũrũngwo. Kũrĩa mona gũtiagĩrĩire Mwathani, mangania nĩ ngũgarũrũka, ona nĩ ngũkanĩka mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ndagĩkwambararia na ndagũcokeria ngatho. Athuri aya nĩ akĩrathimo Mwathani, mature Baba ũrĩa ũkwenda Jehova, matigithũkanie na athuri a gũkũ thĩ. Athe nĩ athuri arathime, nĩ athuri ega, athuri makwendete na merutagĩra wĩra-inĩ waku Mwathani. Kĩmarathime na kĩrathimo kĩrĩa ũrathimaga ndungata cia athuri Mwathani, iria wendete na iria wamũrĩte, ona iria waitĩrĩirie maguta. Aya nĩ atumia makwendete, ona mathikagĩrĩria ugo waku. Marathime Ngai Ithe witũ, o mũndũ na rita rĩake. Kĩrathimo kĩrĩa ũrathimaga atumia arĩa magwĩtigĩrĩte na magakwenda, tũnyitithanie hamwe mũthamaki, tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Anake na airĩtu na ciana nyinyi, cia tũhĩ na cia tũirĩtu, marathime matigithũkanie na ciana iria ingĩ cia thĩ ĩno, ciana cia gũkũgocithia, ciana cia ũthamaki, ciana cia gũgũtĩithia, ciana ciaku. Ũmagitĩre na ũmarĩithie gĩthomo-inĩ kĩao, matikage gĩthomo, maiguage Mwathani, kunora meciria mao, rekereria ũgĩ kũrĩ o. Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩwe twĩamũrĩire, naguo ũgĩ Mwathani ũmakinyie nginya tũturwa-inĩ twa gũthamakĩra bũrũri ũyũ Ngai. Ũthamaki waku ũkorwo nĩguo gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twagĩgũcokeria ngatho, twakwambararia na twagũtĩĩa, tũkiuga Ngai nĩ ũgũthamaka. Ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ o ũrĩa wathĩte Mwathani, twaũneana na kũrĩ we. Reke ũthĩnjĩrwo ũrĩa ũkwenda Baba, reke ndungata ciaku mũthamaki ciigue ũrĩa ũkwenda, reke wĩra ũrĩa ũkũrutĩka ũmũthĩ ũkorwo umanĩte na kũrĩ we.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, tũkũhoire kĩambĩrĩria gĩtagatĩ nĩwe Ngai, kĩrĩkĩro nowe Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kĩgoco, twagũtĩa twagũkumia, twakwambararia twakwĩnyihĩria, twaiga nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩwe tũragoca Baba, twĩ timu ya gũkũgoca, tũtegũcindana na mũndũ kana ũ, no Ngai Ithe witũ tũrakũgoca tũkũgocithie, tũgĩteithagia rĩtwa rĩaku, wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Jehovah, kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe cikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we, wĩ mũtheru Jehova, Jehova, kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe cikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we, wĩ mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nakwĩinamĩrĩra, nakwĩinamĩrĩra, Ngai wĩ mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, wambararĩtio, wambararĩtio igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nakwĩinamĩrĩra, nakwĩinamĩrĩra, nĩ tondũ wewe Ngai, ithuĩ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, wambararĩtio, wambararĩtio igũrũ mũno, ithuĩ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nakwĩinamĩrĩra, nakwĩinamĩrĩra, nĩ tondũ we wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, wambararĩtio, we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nakwĩinamĩrĩra, nakwĩinamĩrĩra, wĩ mũtheru Jehova, kĩhoti wa mothe, ũnene
ndorere ciothe cikoina magerera nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we. Tumĩre nĩ mũtheru guys. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, tumĩre nĩ mũtheru, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa. Tũrakwĩinamĩrĩra tũgakwĩra wĩ Ngai, tũrakwĩinamĩrĩra Jesũ we. Twakwĩinamĩrĩra Jesũ, twakwĩinamĩrĩra mũtheru, mũtheru nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa. We wambararĩtio igũrũ mũno, na igũrũ tũgagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia Ngai witũ, we wambarĩtio igũrũ mũno, nĩtwagũtĩĩa, twĩta kanitha nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwĩinamĩrĩra, twakwĩinamĩrĩra nĩ tondũ wĩ mũtheru we. Mũtheru nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno, Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, rũciinĩ nĩ iragũtĩĩa we, nĩ twagũtĩĩa, twakwĩinamĩrĩra we Mwathani mũtheru mũno, twakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nĩ twakũgoca, twakwambararia we wambararĩtio igũrũ mũno, Ngai mũnene, Ngai mũthingu, tũrakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru, we nĩũtĩtwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, tũrakwambararia igũrũ mũno, kĩhoti wa mothe, Ngai mũtũteithia, tũrakwĩinamĩrĩra
we mutheru, we mutheru, we mutheru, we wambararetia igoro muna, wewe mutheru, wewe mutheru, twakuinamirira, we mutheru, wewe muthingu, wewe muthingu, wambararetia igoro muna, Ngai moiguatha mucokereria twakuinamirira, wi mutheru, turagotea, turagotea, we wambararetia igoro muna, we munene radabashikarabagada, we munene twakuinamirira, we mutheru, atara namasanaya rikoria rararabasha nararabo rakana magandere bosi karararabasha aterere bose kayana nanana radosha nanana serere bose Karabasha nana makoria,
mtakatifu ni wewe, Bwana mchungaji wetu, Jehova wewe, Mungu mwaminifu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe peke yako watosha. Oh, ranana mashana rabakoriana. Refroso braravasa kabajanere pradish kerere. Ayana kanana namaze kerebo shana. Koriana masse kerebo. Wewe ngai onenema nagotire ngai ongetawe wewe ngai onenema nagotire ngai ongetawe wewe ngai monenema nagotire ngai ongetawe wewe ngai monenema nagotire ngai ongetawe toraiga we ngai ngai monenema
ciĩhitho-inĩ ũgũragĩria o arĩa wendete tũmwĩrane Ngai Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩta we tũragũthathaiya unengere mothe na wĩtĩkie na wĩrĩgĩrĩre atĩ nĩ egwĩka na nĩ ekũhingia tondũ nĩ Ngai ũgayaga magai. Waheo ihinda rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru waraganie mabataro maku mbere-inĩ ya Ngai. Aranĩria na Ngai mwĩre kĩrĩa ũrenda gwĩkĩre. Nĩ wega Ngai, mabataro makwa mothe Ngai ndamaragania mbere-inĩ yaku Mwathani. Rĩmwe rĩrĩa ibataro rĩakwa Mwathani nĩ nyũmba yaku Baba, tondũ nĩwe ũnduĩte o kĩgongona kĩa ma.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka mbele. Niumbie, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka mbele. Niumbie Baba, niumbie moyo safi, moyo, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka mbele. Niumbie Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka mbele. Niumbie Baba, niumbie moyo, niumbie, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea wa kumbondeka mbele. Niumbie Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kumbondeka mbele. Niumbie Yahweh, niumbie moyo safi. Take it personal and tell the Lord, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea
Mwambie akundie moyo safi, moyo mpya Bwana, moyo ulio wa kunyenyekea, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie Baba, just take it very personal. Mwambie Bwana, niumbie moyo, ichukulie wewe mwenyewe, mwambie Bwana, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Niumbie Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie Baba, niumbie moyo, niumbie moyo wa kunyenyekea, na kubondeka mbele zako. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini Bwana, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Anaweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwamini Bwana, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe Bwana, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza
tenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. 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 Haya mambo yako Bwana, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo Bwana makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Haya mambo yako Bwana makubwa zaidi ya niombavyo. Thengio nĩ tondũ we makĩria ma ũrĩa tũkũhoyaga mũthamaki. Thengio nĩ tondũ we makĩria ma ũrĩa tũkũĩ kĩgongona kĩama. Thengio nĩ wega nĩ tũkũĩ baba witũ na we makĩria ma ũguo baba. Tũĩ marĩa twahoya nĩ waigua kĩgongona. Tũĩ mabataro maitũ nĩ wamamũkĩria wa. Tũĩ ona marĩa tũtanahoya nĩ watũhe Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twakwambararia twagũcokeria ngatho. Tũgĩkwĩra nĩ thengio mũthĩnjĩri. Tumũra kanua gaku mwĩre nĩ thengio. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio, nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio. Tumũra kanua gaku mwĩre nĩ wega. Mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa wega wake. Mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa nyũmba yake. Mwĩre nĩ thengio nĩ wacokia ngatho na maruta maku. Rekia maime thutha Ithe witũ. Uma maruta maitũ thutha kĩgongona kĩama. Twakũrutĩra maruta magũcokeria ngatho. Na rĩu tũraruta maruta ma tũnua twitũ. Tũgĩkwĩra nĩ wega kĩgongona kĩama. Nĩ wega baba, nĩ wega Jehova. Magongona maya mothe mũthamaki marotwaragĩrĩria Ngai rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ. Marotwaragĩrĩria rĩrĩa twĩ wega-inĩ. Marotwaragĩrĩria rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Marotwaragĩrĩria rĩrĩa tũrakũbatara. Marotwaragĩrĩria rĩrĩa twĩ mbara-inĩ. Twĩ mbere-inĩ yaku na nja-inĩ ciaku. Tũgĩkwĩra we makĩria ma ũrĩa tũkũhoyaga. Maũndũ manene makĩria ma ũrĩa tũkũhoyaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Wothe ũrerwo nĩ ndungata ciaku arĩ gũcokia ngatho. Amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wĩ mũthamaki. Mũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi. Mũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ twagũtũgĩria, nĩ twagũtĩĩa. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Nakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku.
ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩhota gũkũhe, no igongona rĩa ngoro ĩno yakwa ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Twoiga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, twĩtĩkanĩirie na ndungata ciaku. Mahinda maya na marĩa metagwo ũmũthĩ matũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Njokerie Ngai ngatho tũkĩharĩria nĩgetha tũthi kĩgoco na ndambũre wega wake, ndambũre ndungata ciake, ageni arĩa mararĩ na lunch mũthenya wa ira nĩ matũcereire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hallelujah. Ira nĩ kũgĩrwo maragĩrĩtwo no mũthĩ nĩo mere. Hallelujah. Ndĩmwĩrire atĩa rũcinĩ? Hallelujah. We ũngĩũka na ndũngĩenda gũkuhĩrĩria gĩtĩ kĩ haha mbere, ũgũikara ona kũu. Hallelujah. Nĩ wega ũguo mũregaga gũikarĩra itĩ ici cia mbere tondũ cinene. Hallelujah. Tondũ mwene oka aikarĩte harĩa hagĩrĩire. Hallelujah. Nĩ wega werwo ũthongage, wona gĩtĩ kĩ mbere yaku, tiga gũtinda ũkĩenda kwĩrwo. Ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũthenga thengio, no tũtirakua na tũtirathengio, nĩ tũgũtũra muoyo. Hallelujah. Tũkĩharagĩrĩria kĩgoco nĩ ngũmahe mweke mageithie andũ na ageni arĩa matũcereire ũmũthĩ tũgũthiĩ ũguo tũkũgoca ageni matwarĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Alex Mbuthia. Nilikuwa huku jana. Si tunakuanga street boys hapo roundabout hapo na mafriends wetu. Tuliamka mapema kuwatafuta lakini hatukupata wengi. Tukaona tu tufike tu tukiwa wawili. Samawa akume nyana na Ngai nĩguo tũmaga mũndũ ahonoke na wahonoka ndũkoima gwake kũu no thiomi rĩa itagathira kĩgoco kĩrĩa tũkaina igũrũ gĩtirĩ kĩono thĩno ya riũa. Daudi nĩwe ũgatongoria hĩndĩ ĩyo nĩguo nguo ikoka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Muko chimbe? Muko chimbe? Nikisema chimbe unasema tete. Chimbe! Chimbe tete, chimbe! Ugo nĩ kuga mwĩthayo thĩinĩ wa Kristo. Itigua andũ a Ngai? Eni. Ona ithuĩ tũkaigua tũkenete, njĩtagwo Njoro Wasiwasi, msanii wa Gĩthũrai kana brother ĩrĩa mainaga na Shukura ya Nairobi. Twĩna Gizra, tumĩte Gĩthũrai, ithuĩ twĩ street boy na tũgakenera na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ twakorwo na maũndũ maingĩ mũno, my brother. Ndindĩka nginya twagĩkinya. Githĩ tũtigakinya? Githĩ tũtirĩ gũkũ? Rĩu Sunday tũgoka tũine kuma mũthĩ ndĩrĩtwa nding'orisi. Itiguo? Tũtuĩke gũkũ, tũtuĩke amwe youth na tuĩke maũndũ manene na twacokia ngatho rathimoi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ni muhonoku ni nyenda Jesu. Ni kuhonokia gitagwo Mary Muthoni na ndi muhonoku. Itaragiriria horo wa miaka yothe ndahonokire tondu ndina makiria ma miaka 15 kihonokio-ini. No njaragia uhoro wa muthenya ucio ndi ni tondu ni honokete na Jesu ni ahonokirie rucine rwega rwa umuthi na arekia kundua matigari gatagate kandu aria mahurukirio umuthi andu amatigari makuingira nyumba-ini yake na andu amatigari maria makomire thibitari. Praise the Lord. We hau ni undu wa purpose ya Jehova. Amen. Nie ne nyendete Ngai ndejiungire na inywe o January na mutinjui. Praise God. Ngoragwo bururi wa Dubai na kanitha uria ndathomaga mbere ngiona ni hagia na mathina rire ndarikia guthie na ngiona ni ndarituhirwo ni kanitha ucio na riria ndaciririe ndina mwaka umwe na nuthu kundu kou ndaikarite mwaka mugima ite handu ndaigua kiugo kia Ngai kwenda kwamba kuhoreria ngoro na kumihonia ironda. No riria gwakinyire January ni ndahoire muno na ngira Ngai nie ni ngwenda uhe kigongona kiria ndiri supportaga. Bwana Yesu apewe sifa. Na riria ndahoyaga ni nderire Ngai ndirenda kanitha ithatu. Ndirenda kanitha ya Recho wa Kuria na kanitha ya Wangũnjiri na kanitha ya Apostle Kimani. Na ni hari muthuri tuhoyaga nake muno na ngimwira undeithiririe kuhoya nigetha Ngai atuguririe. Praise the Lord. Na riria twahoire muthuri ucio njirire anja yakwa yoka uthiage urutage kiria support yaku kanitha-ini wa The Hope Pillars. Bwana apewe sifa. Na nie ngeigua uguo niguo ndakomandwo thiini wa ngoro yakwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuma January tukoretwo twi hamwe na inywe Reverend tukoretwo tugitindikana nake tukiaragia na nga support maguta ma Ngai no ndo cio nekenetie ngoro yakwa ni tondu ni nyonete Ngai kuma riria ndanyitanira na inywe. Mwathani aheo goci. Uguo ningenete ni gukorwo na inywe na mutekumenya na mutanjũĩ na gukorwo nyitanĩire na kigongona giki ni tondu ni ngoretwo ngimubuatirira online na ngagoca Ngai. Ndokire last week on Saturday njukite wiki thatu ngoka kurora ciana ciakwa. Nie ndi nyina wa ciana 5 anake 4 na muiritu umwe niwe mukuru na ndi cucu wa ciana 5. Mwathani twaheo goci. Hanete uguo wanyona hana ni gutungatira Ngai. Ngoretwo ngitungata Ngai ndi asha praise and worship na maguta na kiria na intercessoring. Ngoda kuomereria ngoro haha etungataga Ngai. Ndugakue ngoro na ndukone Ngai taikarire muno. Ibrahimu arathimirwo na miaka 100. Praise the Lord. Ngoro yaku ndikainame na ndukagie na ihinda ria kuhoya ugetetia Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ugie na ihinda ria gweterera gukirĩrĩria na kwihoka Ngai. Mwathani witu aheo goci. Kundu kuria thiete ndiathire ndina kindu ndari tondu na muthenya uria ndathire ndungata cia Ngai ciana ciakwa ciarire mugate wa kurogota kiara-ini. Praise the Lord. Na maundu maingi ngahitukira maingi mena ruo na kuhingirwo nyumba no ngikirĩrĩria gweterera Ngai na kumuhoya na guthiaga kirima-ini ngehinga ngera Ngai we ni wenjetereire na ndiga na kutetia Ngai. Praise the Lord. No muthenya umwe Mwathani ni anjirire ndina bururi ndirenda gugutwara na ti kiroto-ini ni kunjariria anjariirie ndina bururi ndirenda gugutwara na gundu kou ndagutwara ni ukangana ngimwira Ngai wakwa ndigagukana anjariirie nyina mereire ngihura nguo ngeigua thauti ni anjuria ni ukangana thabari ithatu ngimwira Ngai ndigagukana ndigakuringithania na kindu giothe ukuhe gutiri utonga ngikira thiini wakwa utume Ngai ritwa riaku riage hinya iguru riakwa. Bwana pewe sifa. Nie kundu kuria thukumaga ona ria manyandikite ni moe ndi kuri Ngai ndungataga ni tondu riria ndaingirire kundu kou ndiecenjirie mutungatire thiete ona mbere gutungata kundu kuria na ni manjiraga kweli Mary ni tuwi wi muhonoku ni tondu maundu maingi ni macenjetie thiini wa family no. Bwana Yesu apewe sifa. Ndomereria ngoro einamite einamuke weterere Ngai na ndukahoyage mahoya makumutetia Ngai. Praise the Lord. Geo-ine hinya aria ngoro cianyu cinamite aria mukinyete muicone mukuona Ngai ni gukugia njira kuria gutari njira ni gukugia na mwihoko kuria gutari na mwihoko. Ngei na mbere na gweterera Ngai na mutikainaine na mutigathanganie na mutigethe Ngai ingi nigetha mugie famous mutigethe Ngai ingi mugie na igweta mutigethe Ngai ingi nigetha muthereme. Reke Ngai witu atutheremie ni tondu ni atheremanagia. Ngai witu ni arathimaga. Ngai witu ni abararagia.
Jesu nie ngomoinero ka worship kani nyendete muno nguhutio hanini tondu ni ne jowe Ngai ni wa ma rekei tuge Ngai witũ nĩ wa ma nĩ tondũ ma nĩ wa ma ciĩranĩro iria aragia nĩ ahingagia no naikara nĩ okaga we wa ma Ngai we wa ma Ngai we na mweke wega negarehe family yakwa Sunday yothe mwanake wakwe haria thutha na mutumia wake na kana kao negarehe family yakwa Sunday tone ndirenda dedicate kigogona ine geke ne karibisho kigogona ine geke na magogona mothe maria manathi kwa twanathie na ko maria mothe manaigererwo manirwo hinya ne kigogona geke nigetha kigogona geke kiarereria ndungata ciakyo cia Ngai ciana ciakwa nanie na ciana nie na family yakwa tugatukaga kwarĩrĩrio nĩ kigogona gĩkĩ Jesu witũ amũrathime na nĩ ndĩmuendete ona itamũĩ na nĩ tũkũmenya no mũthĩ barikiwe sana Ngai akũrathime na gwĩke tiga gũikara thĩ Ngai akũrathime Ngai amũrathime na mwĩke wega karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Kuria nego gatia aroira okeku Oiborage mwathani matari na guoya Oro ciao ciamenya nĩagendi ũkũ Anathi meigũrũ metereire aira Arĩa mekũmĩrĩria kumbũra mwathani Arĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga Ena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro Kuria ndĩũ aciarwo ira ehokeku Maibũrage mwathani matarĩ na guoya Oro ciao ciamenya nĩagendi ũkũ thĩ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Reke nyambe ndĩmũhe challenge ĩmwe njĩtagwo Wangui njikaraga bũrũri wĩho ĩkũraihu ndakena mũno nĩ kũigua angĩtũnyitanagĩra nao online njikaraga bũrũri wĩho ĩkũraihu ĩiyũrĩte itheramu na reke ndĩmwĩre if there is anything we miss nĩ kwanĩrĩra ikwanĩrĩra hallelujah ĩyo hallelujah amen tamaka reke tukagocaga Ngai rĩrĩa twĩna time tondu it comes a time uracukwo nĩ jirani ati nĩ waugĩrĩria na hĩndĩ ĩyo mũrahoya mũkerana mũtikathie gũcukwo twanahereherwo nginya borithi nĩ tondu wa gũkorwo tũgĩcemania handũ tũkĩhoya. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Wangui ndĩ mũhonoku kana nyina wa Kelvin kana mama Ian kana mama Asaf kana shosho wa Luna aide na ciana nyingĩ Ngai kana nyina wa Nyambura. They are all my children and ndimendete mũno
twari guku ke muthenya wa Sunday ndire mugeni uguo ngoragwo online but Sunday ni tuokete tweciragia kigoco ni gia Sunday tugiuka ngiona Pastor Lucy ugionire ngimugeithio ugeciririe tuya-ine miaka ta 10 uguo mithiru ngimwira hai Pastor Lucy bwana Yesu asifiwe tondu ndimuonaga ngiuka noreke ngwire thayo uria ndageire naguo I don't know tondu ndageire na thayo muingi munene ni tondu ni ndamenyire I'm in the house of the Lord our Father handu utakwirwo nyihanyihia thauti don't shout ndurerwo ni mundu hallelujah rekei tugocage Ngai mutumia umwe munata wakwa hindi monekete kugururi ageragia kugoca Ngai augage nawe maguku kwahona ngarugaga Ngai garugaga Ngai gahutia mabati tondu ithuĩ twemenyerete tuigirinagia uguo but now I know ni kuma ndathire bũrũri ũcio it's been like 9 years no kuma rĩa ndarangire bũrũri ũcio I have known the reason ya gukorwo kigoca Ngai hatari na guoya hatari na itherũ roga akuhaire magũrũ maya moko maya na githauti kinene ni una difataraga microphone to de mwalimu wa kindergarten difataraga microphone I shout when I am teaching no wakinya ni kugoca ginya de nyumba gwakwa ni goca ti we Ngai dikareherwo borithi that's how we live no haha twena ihinda ria kugoca oi my brothers and my sisters can you just praise God he is awesome he has given us a chance to praise him do not take it for granted never take it for granted dukana oyo nducio na itheru dukana woe na itheru goca reke mimero wethio kuga Ngai ndirahota kwaria ni kugoca ndirahoya gukagia kecari ni itanacoka njuke nduge tondu he ndikarorongana na ciana riu ndina icio tha ici ndiroka na bagi ngeraga my kadota hau ngakeraga Ngai andu marona ta turi watari ciana ithatu bagi ri no wicire twathi kuhaica mugithi because no nginya tumakuire diaper gani tumakuire ngagea kunywa gea kuri no ndamera tumire kunene ndamera twendeni ndakenire riria majerire ndakenire riria majerire ndakenire riria majerire nituthie nyumba-ini ya baba ndarugire riria majerire ndarugire riria majerire ndarugire nituthie nyumba-ini ya baba narugire riria majerire narugire riria majerire nituthie nyumba-ini ya baba nituthie nyumba-ini ya baba. Amen. Hallelujah. Amen. Njukire na kairetu gako no gekire uguo nkanyitete gakenge nende ndiratwikire coco ndirahutika o Ngai ari o giti-ini Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ngai amurathime na mwike wega igua imwe haria hagiriire igua imwe anyite ogeni makiria ma muno thiini wa nyumba ya baba wanyu ni twakena ni tondu wanyu Ngai amurathime
na mwike maundu mega. Mbugua ngiri haha uhoere ageni aitu mbugua na waikaranga ngwite karitwa. Haleluya. Mbugua haleluya itanagwita karitwa. Haleluya. Haleluya. Bwana wetu asifiwe. Praise God. Haleluya. Amen. Haleluya. Thengio muno kuri Ngai. Ndaigua ndahoteka muno. Ngĩigua atĩ ithuĩ tũhetwo hinya na ũhoti ona wa kũrũgĩra Ngai na nĩ tũrakũrũgĩra Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tũtigagai gũtĩki maũndũ for granted. Mwathani agocwo. Cũthagĩrĩriai ũira ta ũrarutwo nĩ ndanda ũyũ witũ. Agatwĩra nĩ kũrĩ angĩ, nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩhota gũkumia Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tuoyage wega ũyũ Ngai atũhete. Mwathani agocwo. Tũgĩage na ihinda rĩa kũmũkaĩra, kũmũgoca na kũmũinĩra. Mwathani agocwo. Thengio mũno kũrĩ Ngai. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Hamarĩtwa ngetwo George Mbugua. Na karitwa kake kana hau kau pastor. Ndugagĩkagwete ũmũthĩ kau nĩ ga kamera-inĩ. Mwathani agocwo. Ngakenera wega wa Ngai. Ona ngaigua ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte. Nĩ Ngai ũyũ ndĩrathiĩ na mbere gũtungata. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ mahinda ndageragia na ndiahotaga. Mwathani agocwo. Ona ngeona ta ndĩ kĩmenyi na ndiarĩ kĩmenyi. Mwathani agocwo. No rĩrĩa Ngai anjiguĩrĩire tha akĩndehe wega-inĩ wake. Mwathani agocwo. Nĩho haha ndeigire ngũtũra ndĩmũkumagia, ngũtũra ndĩmũgocaga tene na tene. Mwathani agocwo. Nĩ tũgĩkenerei Ngai ũyũ. Ona challenge ciaingĩha andũ a Ngai. Andũ a Ngai Saitani nĩ oĩ gũcema arĩa maithumaranĩtie ngoro na Ngai. Mwathani agocwo. Akageria kũmaheherera. Mwathani agocwo. Ona agekĩra maũndũ maroneka ta matangĩhoteka. Mwathani agocwo. Ona agakũhunjĩria agakwĩra atĩ ndũngĩhota. Mwathani agocwo. No rũcinĩ rwega rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ we makĩria ya mũtorania. Mwathani agocwo. Ona maũndũ ta maritũhĩte, ona njĩra ta ĩtumanire, ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩ ndungata cia Ngai. Ngai no arĩtũraga hamwe na inyuĩ akamũgitĩra na akamũrũĩrĩra. Mwathani agocwo. Ngwenda tũhoe na tũcokerie Ngai ngatho makĩria mũno nĩ ageni a matũcereire. Mwathani agocwo. Na mũno nĩ ageni erĩ anake arĩa aitũ. Mwathani agocwo. Cũthĩrĩriai mũcokerie Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraruta wĩra. Mwathani agocwo. We nĩwe ũthamakĩte kwa ithaa rĩrĩ. Mwathani agocwo. Nĩwe ũrathamaka na egũthiĩ na mbere na gũthamaka. Mwathani agocwo. Jehova nĩ andikirĩte mbara na twakorwo twĩ thĩinĩ wayo nĩ tũgũtorania. Mwathani agocwo. Nĩ mũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Nĩ mũrona ona thĩ ũrĩa kũrathiĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩkinyu tuiguithanie na Ngai. Ihinda nĩ ikinyu twĩke ũrĩa Jehova arenda. Mwathani agocwo. Na makĩria mũno kũhera ona kũmũkaĩra. Mwathani agocwo. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhoi na tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani Jesu Kristo mũtũra muoyo. Rũcinĩ rwega Ngai nĩ ndĩrakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa ũhoti na hinya waku Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ta ũyũ waku. Thengio Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona Mwathani. Kũrĩa Ngai twĩgũkayagĩra na tũgagũkumia Mwathani. Kũrĩa Jehova tũkũrutagĩra magongona maitũ. Jehova hinya witũ Ngai tũtirĩ Mwathani. Ĩndĩ hinya witũ umanaga na kũrĩ we Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa wega waku. Thengio nĩ ũndũ wa marĩa twĩoneire. Thengio nĩ ũndũ wa marĩa twĩiguĩire. Jehova atĩ Ngai nĩ ũgũtũrathima. Nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũĩrĩra na gũtũiguĩra tha. Thengio nĩ ũndũ wa vijana aya Mwathani. Cũthĩrĩria Ngai nĩ hinya waku ũhũthĩkĩte. Na nĩgetha moke nyũmba yaku Mwathani. Hawa mũthingu ndaria ũhoti na hinya. Ndaria wega waku igũrũ rĩao Mwathani. Jehova aya nĩ aku Mwathani. Ndũkareke Ngai matuĩke kũiywo nĩ mũcukani. Ĩndĩ matuĩke kũhunjia rĩtwa rĩaku itheru. Matuĩke kũrĩgoca na kũgocaga rĩtwa rĩaku itheru. Ũndũ wa atumia me mbere itũ Mwathani. Jehova nĩ makinyĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ũkamahonokia na ũkamarũĩrĩra Mwathani. Makoima bũrũri ũrĩ na Mwathani. Bũrũri Ngai ũtagocagwo. Jehova magatua itua irũmu na rĩa bata Mwathani. Rĩa gũkũgocaga Ngai ona gũgũkumagia. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria Jehova mangĩgagũkaĩra Mwathani. Hawa mũthingu ũkamaigua Mwathani. Ng'endo ciao ciothe nĩ ndacirathima Mwathani. Ndahoya Ngai ũtwarane nao. Ndahoya ũmonekanĩre Mwathani. O hamwe na bamĩrĩ ciao Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
ndukariganirwo ni guturathima na ithuĩ Ngai. Jehova tuiguĩra tha no tuohere mawĩhia na maganu maitũ, tutongorie na turũĩrĩre Ngai, no tuhe hinya wa kuhota gũkũgoca na gũgũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wageni mumekaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe sana. Na sisi tuinuliwe, tuinuliwe, na sisi tuinuliwe katika nyumba ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ngai akumio na Ngai agocwo, ona tukiinaga kigoco nguga turute mihothi itu ya kwiyendera icunjĩ citũ cia 10 nigetha twaingira kigoco-ini Ngai witũ akĩohorana na kigoco gĩake, mũndũ ndakaige njohorirwo ndariganĩrwo kana nĩ ngũhothete. Haleluya. Ni wakati wa kutoa nigetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na ũkũre. Tuheo rwĩmbo rwa kũruta indo citũ, turute twĩyendeire, tucirehe tukenete, o tukĩrathimagwo nĩ Ngai witũ. Haraka haraka tuhũthie kana tugae mahinda. Haleluya. Yehova nĩnenda kwambararia, nĩ wega tugina wendo waku mũingĩ, nĩ marĩa mothe mehũnjĩkĩire Baba, rekio ndigane thengio rĩngĩ, atĩ Jehova nĩnenda kwambararia, atĩ nĩ wendo na tugi waku mũingĩ, nĩ marĩa mothe mehũnjĩkĩire, rekio nĩ thengio ndigane thengio rĩngĩ, atĩ Jehova nĩnenda kwambararia, wendo na tugi waku mũingĩ, marĩa mothe wehũnjĩkĩire, atĩ nĩ thengio ndigane thengio rĩngĩ, atĩ nĩ thengio ndaiga rĩngĩ. Atĩ nĩ wega ndaigane wega Baba, atĩ nĩ kũnduga na tugi waku mũingĩ, atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩwe ũhete, atĩ nĩ thengio ndigane thengio rĩngĩ, atĩ nĩ wega Mwathani wakwa ndoiga, atĩ nĩ kĩro ciothe we ũngĩrĩtie, amũkĩra ngatho ciakwa Ngai, atĩ nĩ thengio ndigane thengio rĩngĩ. Wega Ngai witũ, nĩ tondũ wa wendo na ũtugi waku mũingĩ ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũtũkinyĩria, ũtũkĩrĩti kĩro nyingĩ, ũgatwarana na ithuĩ Baba, atĩ ũgatũtuga na riri waku, atĩ nĩ thengio ndigane thengio rĩngĩ, wapi shangwe na vigelegele, nĩguo Ngai witũ. Thengio ndigane wega, atĩ nĩ tugi na wendo waku mũingĩ, atĩ tũgagũcokeria ngatho citũ, atĩ nĩ thengio ndigane thengio rĩngĩ, wapi shangwe na vigelegele. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, igocai Mwathani wa tharu, ndiere utumete iria iriku, ade na mathiete othina, oiye twambate na mwĩrĩ igocai
ruka ruka ruka